kuma kwĩregana ũrĩa maũndũ mahana tondũ mũthĩ nyambĩrĩrie nawe mũheshimiwa Ikonya maitho ma bũrũri no mũthĩ no ndĩkũria ũrĩa ũrona maũndũ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno ũmũthĩ mathaa nĩmo manini gwĩciria ũhoro nĩ mathaa marĩ nyiha mathaa nĩmo marĩ kundera thank you na gũgũke tũgerie kũhĩka mathaa twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtũkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukiugaga mĩaka na mahinda ĩkinyagĩrio nĩ Ngai tekira kwa mukira ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa Kiambu na ndaũkinyeria ngeithi nyingĩ mũno mbere ya twambĩtie baratha no nĩngwenda gũkinyeria ngeithi cia mũthuri ũgwĩtwo Richard kana ithe wa Mwai na mũthuri ũkũheka gĩtĩo gwĩtwo ithe wa Kamau tũmwĩtaga Gikam mũthuri ũkũheka gĩtĩo mũno mena mũthuri ũgwĩtwo Disho wa kũrĩa Fresha Disho nĩ mũthuri wa bata mũno ikara gogwa kaiga agatuthima mwitha no kũmũririkania mwitha ti stoko nĩ ciethĩ koguo Disho wa Fresha harĩa hothe harĩa kiririkanio tukĩrĩ okuo na nĩtwamũgeithia director wa kũrĩa ũgwĩtwo Boy Committee wĩtagwo wa Njoki kana Ngũgĩ mũthuri ũkũheka gĩtĩo mũno nĩ director wa kũrĩa Boy Committee nake mũgeithĩtie mũno njuge kiumia kĩu nĩ kĩrarĩ kĩega na ngwenda kwambia na tũmaũndũ twĩrĩ tũtwanarua mũno bwana Gatonye wa mbere njuge atĩrĩrĩ he maũndũ matarakoretwo matekwario thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ wega njarĩria athuri ona atumia bũrũri ũyũ wa Kenya na especially gũkũ Gĩkũyũ-inĩ he kaũndũ gatakoretwo hena kamũrimũ ũkoretwo mũno na arũme ora affect kĩndũ gĩtagwo liver na pancreas liver ithetini na kĩndũ gĩgwĩtwo pancreas nĩ kaigangio kana nĩkĩ rwariũngũ na mũrimũ ũyũ nĩ ũragĩte arũme aingĩ mũno na tũmathikĩte aingĩ mũno arũme aingĩ makoretwo na mathĩna ma nda mara affect liver na pancreas na thĩna ũrĩa wĩkuo ũtakoretwo ũkĩario na ngwenda kwĩra thirikari itũ ĩtũteithie nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa redio njohi ĩrĩa redio nginya ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa twĩtaga iria cia nginya high level rĩa tuga matela andũ iki icio brands okay tutekũgweta brand any tuge njohi high end iria tuga high end njohi nĩ ĩbĩkĩtwo mũno nĩ ũkũrika nginya he bũrũri mabũrũri ma Afrika marabanire njohi cia Kenya Rwanda ndĩrabanire njohi imwe cia Kenya njohi tũĩ high end gũkũ ukagura njohi ya goro no ku benefit ni gukura yakuraga so we have a lot of men makome thibitari-inĩ makomete na angĩ mũno takuya microphone te uratuhe nĩ abata mũno especially rĩu to no ahutia raini ndona ta ahutio koguo mũndũ nĩ akwenda rĩrĩ ambe ndiũ kana nĩ kũrora rĩroraga harĩa ũrĩ nyua kana no thirikari no ĩngĩhota gũtũteithia tondũ authenticity ya indo iria tũra consume not necessarily na njohi na indo ici ingĩ ciothe nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno tondũ tũrathika andũ aingĩ mũno nĩ mĩrimũ related na njohi na nĩ njohi ĩyo thire kũgũra high end ati no kaiga wendu nyua macebevu ta andũ arĩa angĩ ugakorwo mũrakuo ũndũ ũmwe na mũndũ ũkũnyuĩte macebevu rĩu koguo it's important to betrore kaũndũ kau thirikari ĩtũrorere mũno tondũ market ĩno ya gũthondeka indo njũru nĩ ĩtaraithire mũno bũrũri ũyũ na andũ aingĩ mũno nĩ megũthiĩ magĩkuaga Kamuthia ndĩkona rambu gwaku ya gwĩkĩra ndĩkona rambu gwaku Kamuthia nĩ mũrata wakwa ũngenetie mũno wĩtagwo Moses Kuria nĩ mũrata witũ ithuothe gũtirĩ mũndũ njĩkana Moses Kuria ti mũrata wake nĩ mũrata wakwa kwanja mũrata witũ mũno na mũtonya ithuothe nĩ mũrata witũ nĩ erĩgĩte station ĩmwe ya TV bũrũri ũyũ na nĩ araheanire analysis njega mũno na araheana numbers icio ũrĩa UDA gagĩcinda na arakĩheana maũndũ maingĩ na arakĩtara icigo gĩkĩ kĩna kura ici aya magathurana na kĩ ndĩratheka ndĩana kũgwa thĩ ndĩraririkana atĩrĩrĩ tondũ mũthĩ tũraria nawe niĩ ndarĩ campaign-inĩ ya Moses Kuria mwenyewe ka campaign nake ya gĩtĩ kĩa governor actually yari nduĩke speaker wa Kiambu ũyũ ndio unaona haha ĩnjĩrĩ speaker wa Kiambu na mũtani arĩ ho no akwĩre ũhoro ũcio rĩu na nĩtwekĩte mathabu ma Kiambu no ũguo numbers citaragĩria gĩtĩ kĩa Kiambu twakĩoete mũndũ kĩ numbers gũtara ũguo ũrĩa tũtarĩire kũrĩa gũthurwo haha nĩ njĩkĩte mbarĩ itũ nĩ koragwo haha no ekĩte mathabu metha-inĩ ma scientific mathabu marĩa ekĩte akĩrĩ mathabu nĩ mũbengi bengi twetereire kwĩhĩtithio no mũrumĩria na twarumiria naguo no agũrĩte thuti thuti no nĩgĩkorwo na tu no nekenda kwĩhĩtithio speaker ngũra nĩ koguo andũ matikamakĩre mathabu mũtũmbange mũraigua andũ magĩka gũkũ na kĩ agĩire kĩ hĩndĩ ĩyo nĩndikana arĩkirie tano bora ndiũĩ ndĩrajua nĩ atĩa nĩ a distance faith no mathabu marĩa twekĩte wa matangi twamũrĩte tene koguo ihahũra nĩ megũkorwo
maingĩ okay na njoke ndirikanie wa muthia nĩ rore ndutaga o Wednesday kuririkania andũ rĩu countdown ya thikũ gĩka tũtigetie thikũ 300 mwaka ũkona 365 days rĩu twĩ 363 days to the general election 363 days nĩ kuga twĩ less than 1 year nĩ twaingĩra mwaka wĩna maũndũ maingĩ o nĩguo na transfer season tere ya mũbira no na transfer season nĩ hingo rĩu nĩ maũndũ nĩ mekũiguĩka maingĩ kĩmera gĩa thama na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio kuoguo kĩginyia hau sawa kĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Mutonya na agĩtwĩre nake agĩtonya gũkũ atonya na kĩ twĩre ũrĩa gũikaire thengio mũno Gatonye nani no ngũkũhete ngeithi nyingĩ mũno cia andũ aingĩ arĩa magĩtũtũma na ciothe nĩ nyamũkĩre koguo no tũthiĩ mbũrũgũtũ rĩu no tũthiĩ ihenya reke ngũkinyirie ngeithi cia mũrata waku gwĩtwo Ndung'u Menja anjĩre thĩinĩ wa baratha-inĩ mũno njoke ũnjĩtĩkĩrie ngwete kaũndũ kamwe ga kũrĩa gwitũ mũthuri mũrata waku mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrata waku tondũ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na ndwari nĩ njũĩ nĩ wamũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũthuri ũgwĩtwo Elder Peter Thũita nĩ ahurũkire mũthenya wa Kiumia na andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩcemania kũrĩa gwake mũciĩ na agahurũkio mũthenya wa Tuesday no itũra rĩrĩa rĩa kũrĩa gwitũ mwena wa Nderi na koguo nyũmba yothe ya Thũita tũkĩmahoera Mwathani athiĩ na mbere na kũmahe hinya na kũmomĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ kaũndũ kau Mheshimiwa Ikonya gweta ka namba nĩ kaũndũ karangenia mũno tondu nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩarĩrĩrio na njĩra nene mũno na ndathikĩrĩria mũrata wakwa gwĩtwo Moses Kuria akĩaria ũhoro ũcio rĩ ndaiguire na contradiction nene mũno ya atĩ ona tũngĩaga kũhe Ruto na ndimenyaga nĩkĩ andũ tũgĩkinya gĩthurano gwĩragwo Gĩkũyũ na kĩngĩaga kũhe mũndũ ũcio kura ona ĩmwe atĩ mũndũ ũcio no akũhota ona atarĩ na kura citũ tondũ ũguo no twerĩtwo nginya 2022 no ũmani atĩ harĩa Gĩkũyũ gĩthiaga mwena ũcio nĩ ũkoragwo na ũritũ mũnene mũno atĩ rĩu ningĩ tũngĩmũhe rĩu ningĩ 13% ndĩanga nĩ njiganu ona nĩ nyingĩ makĩria ndarora namba iria twĩ nacio Gatonya na nĩ ũraciaragĩrĩria mũthenya wa ira wega rĩ kura tondu riu thaa ici twina 6.3 million thĩinĩ wa county 10 iria ciĩ Mount Kenya utagũtara Nairobi utagũtara andũ arĩa angĩ me diaspora Lamu na kũrĩa kũngĩ arĩa maratũma andũ ta women rep wa kũrĩa Lamu mathame na mauge matigũkorwo makĩrũgama na kĩama kĩa UDA namba iria twĩ nacio Gatonye 6.3 million cingĩbangwo wega na andũ metĩkire gũcokanĩrĩra na ndaiguire mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akiuga namba citũ na ciama iria ciothe ci thĩinĩ wa one term nĩ cigũcokanĩrĩra iria ci thĩinĩ wa kĩrĩma nake JB Mũturi wĩra ũcio wa gũcokanĩrĩria ciama icio tũngĩtĩkĩra kwaria na mũgambo ũmwe ona guoya ũyũ Gatonye twendeirio mũno ta rũrĩrĩ atĩ tũtingĩrũgamia mũndũ nĩ ũrĩa atĩ tũkũhobanĩrio nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ndĩrakiririo ũguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra no tuoe kura milioni 7 tucokere ihĩtia o ta rĩrĩa twekire mwaka wa 2022 atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ mwena ũyũ wa Kenya Kwanza na mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ mwena wa Azimio gũtirĩ witũ na nĩo front runners turenda gũcokera the same mistake no nĩ turenda tũkorwo na maumĩrĩra tofauti so propose that Mount Kenya ethire veine rĩciria rĩakwa Gatonye nĩ atĩrĩrĩ na nĩ kaũndũ ũrĩa andũ makiraga ũguo makanjia gwĩcũrania andũ itũ nĩ tũramenya nĩ twagũire mwaka wa 2022 na andũ nĩ maherete na metayari gũcenjia kĩrĩa itareciria nĩ kana gĩthomo kĩu twathomithirio 2022 ndĩrona tarĩ guoya rĩu ona twĩkĩrĩtwo mũingĩ gũkĩra ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ĩyo ndĩraiga ũguo nĩkĩ tondũ angĩkorwo nĩ tũkuoya milioni 7 tuge tũkũnengera Kalonzo na milioni 1.7 million atĩ nĩwe tũkũnengera kana tũkũnengera Matiang'i na milioni 1 ĩrĩa aroka nayo kuma kũrĩa Gĩthii kana tũkũnengera Sifuna kũrĩa na tũtirĩ na ũma atĩ andũ aya macokanĩrĩra harĩa mathi maikara thĩ kana matigatũcirĩra o ũguo twĩkore o harĩa tũrarĩ atĩ thutha wa mwaka ũmwe kana thutha wa mĩaka ĩrĩ mwaka wa 2028 mwaka wa 2029 tũgakorwo tũkĩnegena o haha nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ harĩ athuri na atumia anake na airĩtu aya milioni 7 nama tũrakorwo atĩ tũtingĩkorwo na mũndũ ona ũmwe tu tũngĩgĩrĩra harĩa athiĩ metha-inĩ atwarĩrĩrie kaba gũthitwĩkage atĩ metha-inĩ ĩyo nĩ kwa negotiatirwo akiuga gũka namba ĩmwe kana akiuga gũka namba 2 na koguo mathabu maya ona magĩkagwo ũrĩa wothe marekwo ona tũkĩonagia ũrĩa kura citũ na ciĩ nyingĩ ũguo citarĩ na kĩene nĩ twagĩrĩirwo ona ithuĩ nĩ kwamba kwĩyũria kana gĩthomo kĩrĩa twathomithirio mwaka wa 2022 kana nĩ tũgĩkuĩte kana tũgũcokera mahĩtia o marĩa tũgĩciria atĩ nĩ gũgũkorwo na maumĩrĩra tofauti sawa nĩ ndakũigua actually ndĩrenda tũkorwo na debate
debate yo we gatumigirire metha-ini debate itari no ndungi otigayo tondu thina uria tukorwo naguo ni ati sometimes hindi iria conversation ya rituha we want to shy away gutiri mundu wenda kumiaririria tondu conversation iyo ni ya rituha tukamieherera twiciritie ati maundu ni mekuhutha no makiuria kiuria tweyuria atiriri milioni 7 twaheana ri niki tuona exactly yes mwako tutirehera division niki tuona tondu kwa President William Ruto twina ite 7 cia cabinet ri urio gitukune ri we gutuneki na kwa President William Ruto twina gite kia DP ri urio nginake turane ri we niki agutune no matwe urie kiuria kina ni turi uria ida ni regukinya turi tumenyeretwo biu gatonye no matwe urie ni tumenyeretwo o ati nginya turaiga tutire na mundu namba imwe tutire na mundu namba igiri riu guka gwa Sifuna ni kuratumire riu na namba ithatu tutirona tukiona na akio reka ngaigwa kinya governor Nairobi marade go cieti kinya governor wa Nairobi maraiga no me na top contender eto twagiriwe ni twicirie na njira nene muno utikituika turi wa bata tugikia kura aja that is a conversation we will have no mo atugaka ona ndereti yo na homene wakiri wa homene ndonanga kaya mukenia ndereti yo toka hau tabo tugeithie ni kama maura thank you muno gatonye na ngeithie muthikiriria muthenya wa umuthi ni ndi umwe wari metereire ndereti yo na kinyi ni tondu Oburu aigaga turenda power na nuone na miaka igana na ko hindi araigite Oburu tosha koguo no wega ona ithuĩ tukeyuragia ciurio na cinditu na toguo twauga ni wega kwaga kweherera undu to ni turona ta turathoga ari angi ona one gututhoga maratuthoga giciasa na ithuĩ ni twagĩrĩirwo ni guthii na mirugamo itu na ndigũtinda ngĩkũgeithia muno kuria Gatanga ni undu wa Wakadesi na mundu uyu gwitwo Ndegwa wa Ekodes no he mutumia uranjirire muthi ni birthday yakwa na sani yakwa etagwo Caroline Nyawira wa Nyaga kana wa George na kimwana giake gitagwo Gren Gathogo othe makiamukire wishes cia birthday kuma gwa Kameme happy birthday gatonye nguonagia mundu wetagwo Stacy uri urugamite haha ngamwira ngwanjagiriria na ndereti iyo ya kuo ni mundu ugwitwo Mheshimiwa Ikonya yaini na rwariungu rwa muthuri na nyamu icio ciiga icio cieri affectetwo ni kindu gitagwo muthemba wa njohi iri uranywa na ni ndire haha kuga ati ndukanywe njohi no roraga niki uranywa iri uranywa tondu nicio cirerwo cira affect ini ria mundurume na kindu kiretwo rwariungu kana pancreas koguo ni wega na ni nda support uguo Mheshimiwa auga ni wega kurora ni njohi iriku na andu aria mangiteithia muno ni ruhonge rwitagwo rwa KEBS kiria kihari ari nikio uko ni njohi fulani ri nio tondu ciathogwo ciukagwo na maritwa macio ndikuongerera hau muno no niki gatonye makiri u ni ndiramaga tondu ari angikorwo aya ne kumuna neke kirama kiake wa muico gatonye ne kuga atiriri o turi hau harumeri twina gathina karume kwiruta muoyo kana akaringa family nake akeringa koguo no wega arume kwiyaria na no wega mundu rume kumagira atumia ni mathia ngumbato na ikundi na ngirora kinya ikundi cia atumia kinya cia makanitha they are very active more than the men vikudis in the church koguo mundu rume umira maundu maya maratugia mahakiri ni tondu ndurathi gucia na mundu uri ungi na mundu rume hatikaine ya kimeciria mundu rume hatikaine ya gacohi riu ni mundu aumire maragiriria baratha cia kugicagire mundu akamenyaga toni ndina gathina na ingiko uri no ngwamuke haria ngwamite aya ketotana thie wakiri juge niki kiamakia ekegore niki kiamakia okay wabe ne gukimaka ate wigwite wagura kanyamu kari ukinyuaga wagura weciritie ati no wagura kega ucoke ukore wagura thumu nona kiuti kio kiramakia kiramakia ni kwiyuria ndeyuria thina no kinyite kuhe njogu irakuire na haha Amboseli Roitoktok kuria Kimana ku njogu irakuire njogu icio cia kuari irakorirwo irarite nyanya na waru irarite nyanya na waru no waru ici irarite cia thimwori ironekanie na thimu ya cyanide so ne kuga waru icio irahuritwo thumu uyu hihi ni undu wa tutambi na turogi na angikorwo njogu ni iraria igakua ri kari kio hi cancer ingiho
maybe to njohi turanyua ina thumu wiciritie wagura njega angiko njogu cia mutitu ni irakua ni undu wa kuria mawaru na manyanya na ni ciathira thumu ronaga njogu we gutigia ha gwiciria kwina thina muingi muno bururi ono gatome muthuri ucio wetwo riri Duncan Kariuki wa Mwaura ni aranjirite Mawire Gatonye ari uhoro wa njogu icio. Duncan ni waigua Gatone nyari uhoro wa njogu icio ti oragirwo ni nyanya na waru thengiu muno Gatone na nyanya icio nocio tukuria chipo guku thengiu muno kwanza mwena ucio ri uragota ri nuku irio iria ithuĩ tũrĩaga aria magikaraga hakuhĩ na mwena ucio nako nikuo cikoragwo ciumĩte. Ngeithie muthikĩrĩria kahinda-inĩ gaka njĩtagwo Wahome kũrĩa mwena wa Othaya mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnyitwo ũgeni gũkũ nĩ Bwana Gatonye na Gĩkama, tugaga acio nĩo the kingpins a gũkũ station ĩno a Baratha mauga mena Stacy ngĩcia Stacy nĩwe methu. I think something like that. No nĩ tũgĩkenaga mũno rĩrĩa tũgĩkũ every Wednesday morning nĩgetha tũgakĩarĩrĩria tũkaria na andũ aitũ. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Old Man Properties na tũgeithagia all the time ngĩũka gũkũ no mũhaka ndirikanie ndĩmũgeithie. Mũthuri wa bata mũno haha no endagia mĩgũnda haha mwena witũ wa Gĩtengera. Reke njugie atĩrĩ Bwana nĩndathikĩrĩria debate ĩyo kuma Ikonya harĩa na ĩgĩtuma nayo ya nginya maũndũ macio megiĩ njohi na kĩrĩa kĩngĩ. Wandirikania mũthuri ũmwe wanjĩrire ndamwĩra ũrĩa njohi ĩroraga andũ na ndũngĩkĩmenya nginya nĩ brand ĩrĩkũ tondũ nginya brand iria njega iroraga andũ, akĩnjĩra rĩu arĩnyuaga yo ciothe tondũ solution yake nĩ tondũ ndakĩmenya nĩ ĩrĩkũ njũru rĩu arĩnyuaga cio. Gũtiga was not an option. Well na ndegũtinda akĩmenya nĩ ĩrĩkũ njega kana nĩ ĩrĩkũ njũru, so we rĩu atuire arĩnyuaga ciothe o ĩrĩa ĩkamũkorerera tũgĩkĩrĩkania nake ũhoro ũcio. Kaũndũ kanini tũnanathiĩ mbere Bwana Gatonye ngwenda kwarĩrĩria o hanini tu ũhoro wa andũ arĩa maraima mwena-inĩ wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩama kĩa UDA kĩarĩ kĩa Ikonya sometime back. Actually kotagereka tumĩtio topic tole topic kitu topic tu ko tu na nĩ gũtwambĩrĩria twambĩrĩria kwambia topic ĩyo no twambĩrĩria. Okay ĩyo nĩ topic tu gũkorwo nayo tondũ ndĩrona andũ makiuga anga nĩ tuonio thĩna. Actually tene kitwambia hau gũcia nĩho tũkwambĩrĩria na tũkwambĩrĩria na wakiri ngĩanjia na Ikonya nĩgetha kana nyambie na Ikonya tũkũmĩaramia debate ĩyo nĩgetha tũke ũhoro wa coalition building tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa waki wa ngwatanĩro nacio maroiga nĩ moima kĩama kĩa UDA. Ndĩraigua nĩ arĩa maronire anga ti kwega anga kũrĩa mwena wa Naivasha, ndĩraigua Naivasha anga nĩ ĩramaritũhĩire mũno ndĩra irokire kiuga Kasarani Kisirani o hanini tu ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM dakika 39 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya. Matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnenera legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Kayo kamoige ne Kameme FM, neko gaito ne Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Aya, reke tũcokererie thĩinĩ wa ndereti na o rĩngĩ he maũndũ makoragwo meho, maũndũ ma gũkonogia mũno atĩ ta rĩu we nĩ kũhurũka ũhurũkĩte nĩ kwĩrorera ũrerora mũbira o rĩmwe thitima nĩ ciora, thitima ona ticio ciĩna thĩna nĩ toke nĩ ciathira. No rĩu ũkerwo atĩ nĩgetha ũgũre toke na mbeca ciaku ci bengi, ũkerwo wambe ũgucie mbeca ũcirute bengi ũcirehe thimũ-inĩ, rĩu ningĩ ũcirute thimũ-inĩ ũcitware gwa Kenya Power, rĩu ningĩ weterere Kenya Power ĩkone toke ni nĩgetha thabarĩ ĩyo ĩkaraiha.
na nekio KCB makuhutheirie maundu thiko ici maundu marendo makorwo me faster KCB makahuthia maundu ati no urihe imwe kwa imwe ugure token kuma account yaku ya KCB ukarihe imwe kwa imwe nginya hindi urenda kuriha bills ya thitima ukagura tokens directly kuma account ya KCB ukihuthira KCB app kana kuhinya *522# akiwegi ukatagoye utaririo horo cio wega tareka twambiririe na ndeto eno tondu ndiraiguire kigomano giki kia Naivasha kirari gia kugathana ti cia ngwataniro thiini wa Broadwest kuracoka kurarituha niki kurathire mheshimiwa ndero nyambie na mheshimiwa maitho ma bururi. Thank you bro. Naivasha ni kwenda maundu maingi muno kigomano giki kiathirire kirathirire ira hwaini. Okay umuthi ndamenya umuthi ni kutura kiroka kiria ni kutura kiroka turaruguria kiroto kiroto turabia kuroto umuthi no reke ngwire Naivasha kwenda maundu maingi muno na ndiuka kwenda kumenya maria marakionagwo giki wakiri ni ari horo wa andu marakaya makiuga ni megoka ni maroka ku riu ndenda kwenda turuta maitho ma bururi riu ria maundu makiri kuo chiko bado kekirwo kirari wa mbere kia necessitirwo ni horo wa Karoni wa rituhire muno na horo wa Karoni wa rituha andu ciuri ni cioranirio nyingi muno ukimenya ka tuturorete mwaka umwe tukinya githurano no ngia tu thirikari ejeyuria iguthie githurano ihana atia na koguo hingo ya mwana ni ciuri icio makirikania magithie Naivasha na maundu maria turonagio TV ni timo matumite guthio Naivasha maundu maria ma closed door meetings nicio matumite guthio Naivasha mangi mothe ma display ta cia kuonania ta maundu maragithio ro wega andikia mohoro nginya mareragwo membe moimeja ndikunda kwenda riu haha ndikia mohoro mareragwo moimeja nyambe ngwire atiriri andu aria onire me Naivasha angi matirariete. What do you mean? Why mucemanio wari Kiambu Road PG ya UDA ndo tarera guheruga no wena mundu tare kugutara na maundu andu angironire ku and especially arurire rutu andu Mount Kenya metetwo mukawa-ini mwe Kiambu Road Sunday makerwo mawoni make mao maheanire hau nituranyitana okay mucemanio ucio ndo invitagwo kila mtu na ngwiciria ungienda kumenya mucemanio ucio ndo invitagwo kila mtu we ni ukuririkana nironire nginya andu angi matarageithagia angi au ne muronire mundu anageria uri ungi guoko arasnobo actually no amubira agethie kugeithia mundu gwitwo Sudi tutige utinda twika ati ndanageithio tondu marakara maria mekuo around presidency ni manene muno na especially marakara moimite ni undu horo wa Karau tondu Karau investment area investirwe yari nene muno na kurehe kura 5,000 kiari giconoko kinene muno kuri kuri andu makoni president Ruto na especially akuma na kukwao marona ta andu aitu makoretwo makihenia president ndikariro wa corona ni wona baba wanyu ena mundu mutaraga wa itura mukona no muhatagiriria ukona ati nginya no decide akwanyu gwathijwo tha cigana na kiria na gwathijwo a decide kiria mukuria na mburi uma yanyu kwaje mutumia ndamugeithagia kwaje ndageithagia ni mutumia mundu hoka agitaka baba wanyu mathie makanywe ora mwanyu kwa muthuire is the same thing so hatred dio niyo iho tabrage da kabutia kidio hatred dio niyo iho andu aria makuhiririe Ruto ni maronda ta andu anago kugwitu marahenia Ruto so utapendia ati andu ingi matiariete mucemanio ucio actually mundu wa kururia andu ingi kuu guthie ni mundu gwitwo Kindiki agithira amenyire atiriri mucemanio ucio no urigia na backlash na no urigia no horo wa kwariria gitikia deputy president na kuwa akimenya atiriri angithia ta na battalion yake kuguo ni amenyire andu aria matetetwo nio athire nao na ndikio andu no akakurufuka na gastomire out ithira tugane arata a president muno tondu menya hena mundu mekikite kuma higo ya Karau kuri andu magirie kuingira State House kuri andu matoyagirwo thimu kuri andu marutirwo WhatsApp groups na matiariete kuria Naivasha no kuguo makururio deputy president nigetha mathie interest iria ciake magiri go protect no kuguo ni kurai na maundu maingi hingora gwathire kwaria mundu gwitwo Simbarati ni ukurikane turerwo ni rugamire akiuga matirane negotiate on hanini gitikia deputy president no nginya makorwo nakio na kuguo rocio ni warakaririe andu ingi aya racoka kuigwa ru thaici makiuga ati ni megwiciria horo wa relationship yao na kindu gigutwo na ndikane ni hoto kujira ndito-ini icio ndaikeno no ngwenda kuga atiri kuguo ni kuru muno na kuria ni kurai na maundu marikiru muno andu aya maroka kuga ati riu ni maratritwo uru na ni mekuma ndindi ndumiririe mwe kurio rita riri tukurora mundu na baratha ndia me tugwika uguo tukurora mundu mundu tutikumakania na kiama kiria gukorwo githie kana ugikorwo kienda guthie kiama fulani nigetha ugathambio
taru ndironi mundu gwitwa, let me start with mundu ta Kagombe. Ndironire Kagombe ni aigire ati horo wa UDA ni kwari tuhana gweka atia. Tumuririkania atiriri Kagombe tutiriganirwo na gutire mundu tukuriganirwo horo wake. Tutiriganirwo no avoteire finance bill iria hatiriria a Kenya. Kagombe tutiriganirwo wari ho Gachagua akirutwo. Kagombe tutiriganirwo ati bills iria ciothe ikoretwo cia kuhatiriria muingi, and especially bill ino ya NHIF wari hau. Ino horo wa amendments cia kirwo ni horo wa education wari roho. Andu aitu makihatiriria mukoretwo ho all along. Riu gwakinya mwaka wa kugeria gwithambia tutingiriganirwo ni mundu no riekite, including my own MP. Tadu nake ndaigura kiuga ati nake ndekuthie ndekurugama ringi na giti kia UDA. Ndimuririkania atiriri tutingiriganirwo macio atiriri wari ho. Gachagua akirutwo wari ho finance bill ikivutwo. Ukoretwo 2 occasions targa gwire ndu mwako makari wa Kiambu town constituency in 2 consecutive years. Ni ithuĩ twina CDF ĩrĩa njũru mũno thĩinĩ wa Kenya according to Auditor General. CDF ĩrĩa ĩyĩtwo piũ Kenya nĩ ya Kiambu. Okay. Na mũndũ angĩoya thimũ yake Google one. It's something that is available on the general report. The worst CDF in the country ni ya Kiambu township. In terms of koyo, in terms of maundu ko matiramenyeka kuria mari. Kuguo mutikasirie ati maundu mandi tukuriganirwo. Gutire horo wa mwoco moja nitukoria kanini kega atiriri kanini kega riu niwe mundu ule turona kuria DCP no raigana no atinda ngari iguru naki utukuririkania atiriri kanini kega we no raiyete kiama kia mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mwena mundu ugwitwo Sabina Wachege na mwathiete kwendia kiama kiu kwi mundu ugwitwo Ruto. Riu nyingi no wagera tondu waka DCP tukorora mundu by merit o mundu inyuĩ igani muguthama kana mugwika atia kana mukamu independent kana ki, but Kenyans na especially Adamont Kenya we shall riu tukorora andu by merit o mundu uria hana no uria oka. Uguo mutigacire ni muguthambio ni kiria ngirikiria nguga atiriri Naivasha ngona rekiana Naivasha ndenda kuthi kwakirire getha rekia horo uyu Naivasha gutiri ndu ya concludirwo ni kurari tuhire Mamusimero ndoneka. Ndakira igure gwathondekwo kamiti andu 5 tondu gutiri ndu egwithanirio kuu ni kurari tuhire muno makiria. Okay. Aya, he undu wakiri ukugaga uhoro wa andu aya maroiga ni manoga kuria mari tukwite uhoro wa season ya thama. Nigo ngada kuga amplify your point yo ikonya ima nayo na ni point njega muno ya kuga atiriri nitukinyite handu ha tugoti twa green. Tugoti twa green ilo turari Senate turathi gucia ni kurari tugoti twa green parliament ndironi tugoti twa green kuria county ito ya Nyeri gucia Kiambu ni kuri ona nego ko tugoti tungi twa blue na whichever color kejugi atiriri ugo hau ikonya kugaga kagoti kau ka green ka blue tiko ge gutuma utuike ati riu we ni wacenjia no wahonoka tawukira mundu ta geriri hau ha mundu ta Kagombe ri na andu aria angi marenda kuma kiama kia UDA ma opposition ciama iria ciothe ciri thiini wa opposition turoga atiriri mbere ugiuka ukiuma opposition ukiuma UDA ndogoke ugituheaga ng'ano cia uria wona kuu ni kuru ati no hindi wona ati ni hindi wona andu amwe monire 2023 we ni hindi urona ni turamenya kiria murabangania na mwene kiama kiu tondu turega kuga haha tukuga atiriri William Ruto ni egutuma andu makarugame ciama ici ingi especially Mount Kenya na neho kona wevu njega muno na ni njui uguo tondu ona kahinda ka Mwai wa Kibaki miaka yari hori ni njui ni kwikagwo uguo ni andu mabangana makuga thi ni nae gatonye ni turi arata na turi kiama kimwe no ndiramenya kwanyu ndungithurwo na kiama giki gitu we kathiriri thie kiama gia gikama wathurwo mwarikania na kuni uguka tucokanwo mwanyita tucoke uria turatoire tucoke uria haria turatoire thi uthurwo uke aiga thi uke koguo tambonyitirire hau point yo ni abata muno wakina rikwenda tumite ino ni mitambo ya Kameme FM. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar.
Power your life. Aya, tũgĩcokereria thĩinĩ wa baratha nao rĩngĩ thengio nĩ ũndũ wa kwa mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ndakwĩra ũhoro wa KCB ĩhũthĩtie maũndũ mũno thitima nĩ ciora to nginya ũgucie anga mbeca akaunti yaku ũke rĩu ningĩ ũciĩkĩre thimũ-inĩ rĩu ningĩ ũcitũme kũrĩa gwa thitima apana maũndũ megiĩ marĩhi ma thitima na bills cia kũrĩa gwa KPLC nĩ kaũndũ kahũthĩtio nĩ bengi ya KCB ũrarĩha directly kuma KCB account yaku ũkĩhũthĩra KCB app kana kũhihinya *522# reke gũtarĩrie wega wahihinya *522# ũgũthiĩ harĩa ha select payments waima hau ha select payments ũthiĩ ha bills and utilities ũcagũre KPLC ũcoka wĩkĩre either prepaid kana postpaid wĩkĩre details wakĩrĩkia maũndũ mothe makĩagĩra ndĩracoka harĩa wakiri thutha ndagĩka ĩmwe kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Naroko 101.3 FM Mutambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Banks Keep Growing Movement tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara kũgũra mũgũnda gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion no ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya ũkĩrutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri na nĩkĩo Stanbic Banks Keep Growing Movement yũkĩte reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethera-inĩ itũ maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra Stanbic Bank marakwĩra keep moving kameme kayo ka mũingĩ aya tũgacokereria na oho angĩkorwo nĩ wenda gũthoma kothi ciĩgemainie na maũndũ ma hospitality maũndũ ma mĩkawa maũndũ ma ũgendi kũrĩa ũrathomera nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa nĩ kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality ũgũthomera kothi ya hospitality management maũndũ ma culinary arts tourism barista training macio mothe ucoke wongererwo thiomi cia German na French na irathi nĩ cia 5 star na mena world class kitchen facilities gũkũ mena woyani mũnene wa mweri wa September angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE ũkorwo nĩ ũrutĩte mawĩra ma mũkawa na no wende maratathi no ko wĩkaria change ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũngĩ no rĩtana rĩaku nĩ wĩra ũyũ haha nĩho wĩna kanya agakũingĩra thĩinĩ wa Thika campus kana Ruiru campus namba yao ya thimũ nĩ 0791 777 wakiri tũcokererie kũguo waiga andũ amwe no ũkorwo nĩ kũrekio mareketio makerwo ona ti gũkorwo mbona gatonya nĩguo kũrĩ merĩtwo nĩ Ruto atĩrĩrĩ thiĩ ũke nĩ kiugo kĩu thiĩ ũke thiĩ ũrũgame wathurwo ũke twenderee. That is in case Ruto we mwenyewe agĩcoka aramatũma in that anticipation atĩ we nĩ agacoka thirikari-inĩ whichever way nĩ kwĩrwo we thiĩ ũke koguo nĩ hegũkorwo na wave ĩyo mũno ya andũ aingĩ mũno makiuma na tũrauga atĩrĩrĩ mũtikoke na ng'ano cia ũrĩa kũrĩa muona Ruto na thirikari yake nĩ njũru ũkaĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ twathikĩrĩa twaigua na mwena ũyũ nĩguo wĩna ũrugarĩ sawa no kĩũria kĩrĩa kĩritũ mũno na nĩho hau Ikonya atigĩrĩirie hau nĩho point yake ĩkinyire rĩ nĩ atĩ andũ aitũ nĩ maiguaga rugeo andũ aitũ mareherwo mbeca rĩ kũrĩ na example kũrĩa mwena wa Karao ya kuonania makĩrenda mbeca Karao benchmark atĩ no marĩe na magũikie nja no marĩe na magũikie nja we UDA mwena witũ gũkũ no wanauma UDA ũke rĩu opposition rĩ na wambĩrĩrie gũtuĩka nĩwe wĩna kagoti karĩa kerũ mũno ka green ka blue ka red andũ aitũ no mahote ku differentiate mamenye ũyũ nĩ gatonye ũrĩa ũrarĩ harĩa oka rĩu na rũa rwa mbũri kana andũ aitũ mekũrĩa makũhenererio ihenia rĩu marĩgũre which is very serious tondũ ũngĩũka mũndũ ũroima mwena wa thirikari na arutĩte thirikari ũga maũndũ marĩa mothe marugagĩrwo thirikari-inĩ acoke oke akwĩre ekĩrĩte nguo cia opposition ũririkanage nowe mũndũ ũrĩa tũroga atĩrĩrĩ gũtirĩ andũ othe mena right ya gũthura mũndũ ũrĩa mekwenda kwenda gũthura opposition kana kwenda gũthura thirikari there is that right is a democratic right na nĩtũĩrĩga kũmĩarĩrĩria haha but ndũgatuĩke mũndũ wa kũhenio ũkoragwo atĩrĩrĩ we ũreciria ũyũ nĩ mũndũ ng'ania but nĩ mũndũ woka ekĩrĩte rũa rwa mbũri tareke njũrie nĩ waiga president nĩ ekũrekia andũ
moke marugamite cia MP nigetha mangigathurwo magacoka mwena wake thutha wa githurano gia 2027 hena likelihood nundu wa kugayania kura ya Mount Kenya ati ona president ni ekurugamio tondu angikorwo MP ni ararugamio athurwo nigetha agacoka guteithia president baadaye macokanwo still na kura ya Mount Kenya ndirathie ingioneka ndiguthie gikabu-ini gia president William Ruto hena possibility kana ona actually no koneka undu gabange kurugame mundu gite gia president oimete giciuni kia Mount Kenya oe kura asikie rui nigetha kura icio itigathie gikabu-ini kia mundu wa opposition kura ya Mount Kenya yorari for sure ni ateithia president two things na tukamenya naki two things yes dio ka Mount Kenya ni gukorwo na mundu kurugamio presidential candidate dio but it is possible but whichever it's a possibility the possibility the worst part of that ni atire bona gatonye Ruto agirugamia mundu Mount Kenya yarugamia mundu Mount Kenya ni amba eheria kura dio ka gukorwo akeheria kura ciake you see nitakuga atia ingikwa ndarugamia Ruto ndarugamia gatonye ri Gatonya tariho kura cia Gatonye ni ciakwa not necessarily but ndarugamia Gatonye ri are we splitting split kura ici ciothe gutwike atirire at the end of the day gutire mundu uri kinya 50+1 okay tareke twambe tuthie break no kiuria kiria ngwiciria ndirege ne tugoka nigetha tuthie na Bernadette kiuria kiria ndiroria haha ni riri kura ya Mount Kenya angikorwo ni urite president William Ruto strategy yake ingikorwo iririku tugetekera ati strategy imwe ni kugayania kura already igeria ni kugayania Mount Kenya East na Mount Kenya West igeria riu riho but maybe strategy ingi ni kugayania Mount Kenya West further na njira ya kurugamia mundu tondu kura eno ndiuma yakwa ni uwi ate kura eno nduraheo no kura eno ekeheane muhiano etuge Matiang'i ne waheo gukorwo ari mundu wa United Opposition kura ici milioni imwe ni iramenyeka ciathie kiondo-ini giki kia Matiang'i ri uritoria no aingiha no cingioyo ni kamundu gateguthie kundu gacite ruiri kura icio ni ciateithia president indirectly ciamutaithia you see at the end of the day no makaturori atiriri gukinyia 50+1 kura icio na ciagayanio hari gikama na cigayanio ikonya na mutonya hari ni ciaki president ciake ciha cia tege tuthie break no ongera ndo gukinyia 50+1 no ugecia mbeci ure igeria ria keri ukarororia gwibanga na ndreciria Gatonye uguo rauga niguo tondu ungika ithabuta riu ria 202 hindi ria Kanu na NDP matiganaga ri Raila akiuma akuire Saitoti ya Kalonzo Akamotho magithondeka LDP magicoka magithia haria no ndreciria strategy ya ni riri unlike ya Raila ria mathire makinyitana na Moi wa Kibaki magithondeka coalition imwe ri aya magathondeka gatimu kao karia ma defect makituaga makiumaga na sympathy kuma gwi thirikari macoke more no horo actually nigura tuikarange hau hanini tu Tindu Mirangiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback Airtel to Airtel nĩ free ici ti stories cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Gukura na gutherema kwambagiriria na makinya manini maria tukinyukagia o muthenya. Makinya ma mbere maria ukinyukagia ukihingia iroto ciaku nimo Stanbic Bank irakungwira. O muthenya hindi ria wokira gwikira kio wira-ini niguo gukinyiriria iroto ciaku. Mubango o wothe uria wambiriria na undu o wothe uria ureka niguo kwagirithia muturira waku. Stanbic marakwira keep growing. Kumenya maingi megia uria ungikuria na Stanbic Bank netukera huka na Gatonye wa Mbugua Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Kameme Classifieds. Uri fundi, developer, contractor, muhuri wa biashara kana mwene nyumba tigĩrĩra ũgĩcagũra waya kana indo cia thitima nĩ wacagũra iria cikinyanĩire ikĩro na cikũgitĩra ona nginya muoyo waku. Waya citakinyanĩire ikĩro nĩ ũgwati mũnene kuona no cicũngĩrĩria hathara ya mwaki ona kana gĩkuũ. Kwa makĩria ma mĩaka 60 East African Cables makoretwo magĩthondeka na kwendia indo cia thitima cia kwĩhokeka ta wire, industrial cables, submersible cables cia boreholes o ũndũ ũmwe na electrical accessories ta sockets, switches na indo ingĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gũcagũra
waya cikinyanĩirie ikĩro kuma kwa East African Cables kuma kũrĩ endia arĩa etĩkĩrĩku. East African Cables nĩ cironeka guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classified. Aya, ke tuthie mohoro-inĩ na nĩ mohoro ma thaa ithatũ nĩ ngũka nĩgetha tũigue woni wa Mheshimiwa Gakama Mwaura, Mheshimiwa Mutonya. Of course rĩngĩ mahinda nĩ mathiaga magagĩkorwo matũtengenetie, no nĩ njũĩ no tũgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa kwarĩrĩria maũndũ maya mothe, na ũririkane kũingĩra thoko-inĩ, ũraingĩra thoko-inĩ ũgũre kĩrĩa ũkwenda na njĩra ya kũhihinya *420#. Nĩ handũ ũngĩgũra indo nyingĩ, indo cia magegania. Okay, *420#. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ ũndũ wa bata, we ũrenda gũthoma kothi cia maũndũ ma mĩkawa na maũndũ ma ũtungata na maũndũ ta ma ũgendi, hospitality tourism, maũndũ macio mothe, kũndũ ũngĩthomera nĩgetha ũkinyanĩre gwĩtagwo Cascade Institute of Hospitality. Ũrathoma kothi ici ciothe, magagũcoka magakuongerera thiomi, mena mĩkawa yao, mena kitchens kũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩruta maũndũ maya ma ũrugi, mena woyani mũnene wa mweri wa September, na ũririkane mena campus kũrĩa Thika na kũrĩa mwena wa Ruiru. Namba yao ya thimũ nĩ 0791 Rubis nĩ marakũrũmbũiya na njĩra ya bata. Ta imagine hĩndĩ ciothe atĩ wathiĩ gwĩkĩra maguta kinyũri-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis, ũgakorwo atĩ we no ũkorwo ũkĩhonokia mbeca harĩ o lita ya vetro, ũkahonokia ciringi 2. Ĩno nĩyo ĩretwo My Journey with Rubis Card, more journeys, more savings. Na haha nĩ rũgendo rwaku rwa kũhonokia mbeca rwambĩrĩria. Ũraingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku, ũka-download Rubis app, ũgacoka ũgakorwo we nĩweyandĩkithia gũkorwo wĩna free virtual Rubis card, na kandi ĩyo wamĩkĩra kuma ciringi 1,000 anytime, handũ othe kana mahinda me mothe wathiĩ kinyũri-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis, we ũrĩkoragwo ũkĩenderio na bei yaku special. Haha nĩ harĩa ũrĩkoragwo ũkĩhonokia ciringi 2 harĩ o lita, na tondũ ĩkagĩra lita 1, ici nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ingĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ũkorwo ũkĩhonokia mbeca hĩndĩ ciothe wathiĩ gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa Rubis. Babe, kabla ulipia hiyo lunch, bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank. Ihũthĩtie thogora wa transaction, ihũthĩtie nginya ha na gĩcunjĩ kĩa 50 kĩihũru. Rĩrĩa ũkũhũthĩra Airtel Money kũrĩha bills kana gũtũma mbeca, ũracokerio 50% direct account-inĩ yaku ya Airtel Money. Kũmenya maingĩ megiĩ Airtel Money nĩ ũmwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩrahũka na gatunywa mbũga na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayu ka Mũingĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayu ka Mũingĩ. Tunataka turudishe Kenya hii katika reli ya demokrasia, si ati ukiandika kitu kwa Facebook unatumiwa kwa Subaru hapa unabeba unaenda. Na maundu maria tuonire 07 tutingienda mecokere. Ndiraruta akoni githomo nikio kiu nikina goro, maguta magire goro, muturire mwenyewe kinya mutue na goro. Kungĩuka gwati mathaa motuku mũndũ arekora hairu mũno tondu arageri kũgũrĩra andũ othe angĩri chauti ndamanyita ona borithi ndwamanyita. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Family imwe Githurai 44 kũrĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrerĩkana kũragwo nĩ borithi na atwarithia boda Mũrang'a gũkaya moritũ maramaimithia umithio wĩra-inĩ wao. Kuma Kagongo nginya Thĩgĩngĩ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetũ kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njoku wa Shira. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Githurai gĩa 44 gũkũ Nairobi marahoya kĩhoto kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũkũrĩkanĩte ta Eric Mũirũrĩ Gĩthamake thutha wake gũkua na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ĩmwe nini ya borithi itũra-inĩ rĩu. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu
wa Gacharara tarĩria akiaria rĩ na kĩgirĩko kĩingĩ ota kĩrĩa kĩaiguirwo mũciĩ gwetagwo Arama rĩrĩa Rakelia ninagĩrwo ciana ciake. Joyce Njoki na ũrĩa nĩ nyina wa mwanake ũyũ mũkui nĩ atarĩirie ũrĩa mũriũ na ũrĩa ũrarutaga wĩra wa bouncer kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa njohi kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩu macogothanire na manager wa kĩnyuĩro kĩmwe kĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra. Mbere ya manager ũcio etĩte maobitha a borithi kuma ceceni-inĩ ĩmwe nini ya borithi ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩu na arĩa thutha wa gwĩkinyia merĩkanĩte gũkorwo mahũrire mwana wake Njirogi na agĩkua hau. Vile aliuliwa waligombana na manager wa pahali alikuwa anafanya kazi. Huyu manager anaitwa Mwangi vile walipigana alikimbia akapiga simu. Badala kuja apige simu ati ashikwe. Nani yule Steve vile alikuja tu akimshoot. Alipiga mkono juu akamuuliza acha kuniua nimefanya nini? Nikamwambia itani mama yangu. Huyo Steve hakusikia wakiwa na deno. Nikumua tu walimuua. Nĩ arathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa thutha wa maobitha acio kũgera ngero ĩyo macokire gwetherera indo cia gũkuruhania mwana wake na wĩkinaĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩngĩca andũ arĩa marĩ ikuhĩ ngero ĩyo ĩgĩtabanio. Rĩu akĩhoya kĩhoto kĩa mwana wake gĩthamake na arĩa maragerire ngero ĩyo matacokia macacu ma kĩwatho. Lakini tunaomba tu haki ya mtoto tuipatikane. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene makĩria nĩ aikari a itũũra rĩu arĩa magwetete mũkui ta mũndũ ũtarĩ akorwo agĩkuruhania na ciĩko ciothe cia wĩkinaĩ. Eric haguzangi kitu ya mtu na Eric hata apate kitu yako chini afadhali hata aulizie wenye wako karibu hii kitu ni ya nani, lakini haezi chukua kitu ya mtu. Gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ kĩonekete ũrĩrĩ maobitha a borithi makoretwo magĩkũmithio nĩ ũndũ wa kamenyeri karĩa makoretwo nako ka ũhũthĩri hinya mũrũgu makĩria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Very clear that this problem of police killings, extrajudicial killings is with the heads of police and security services in this country because they are not doing anything. Igeria rĩa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a maobitha acio a ceceni ĩyo ngwete nĩ rĩringĩte ihiga. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Atwarithia tuktuk na bodaboda kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matetete kwambatĩra kwa thogora wa maguta na thubĩa makiuga mathĩna macio nĩ mamwe marĩa maramaithimithia umithio wĩra-inĩ wao ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Atwarithia a tukutuku arĩa njararirie nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Njĩtagwo Peter Irũngũ, ni secretary wa SACCO ĩno ya Bruen, njĩtagwo Timeline Tuktuk SACCO. Kiuga kĩndũ kĩrĩa gĩtũhinyĩrĩirie mũno nĩ maguta. Ta rĩu maguta nĩ magĩrĩire goro, ũrekĩraga 200 wakorwo me lita, rĩu ũngĩkĩra 200 methĩ gũkĩra lita. Matarĩria atĩ thogora wa maguta wambatĩrĩte ũrĩ nayo mĩonere ya mbeca ya thĩ arĩa makuaga ĩthiĩte na mbere gũkundera. Koguo kona kuma hĩndĩ ĩyo rĩ athii nao nĩ twamongereire bei. Kuma hĩndĩ ĩyo wĩra nĩ ũcokete thĩ kũringana na maguta goro. Maremagwo nĩ kũrĩha thathe tondũ nĩ ũcemanagia na mũndũ wakwĩrwo na ndĩna 10 ndĩna gĩbaũ no tũrarĩha kuma haha Mũkũyũ gũthiĩ taũni Murang'a. Nĩ ũkaigua athii nĩ mararemwo kũruta thathe icio nĩ maraiga nĩ kũmũ ndirĩ mbeca. Makayano ta maya kuma kũrĩ atwarithia a boda hamwe na andũ arĩa mahũthagĩra macini iria ihũthagĩra maguta, imwe ciacio irĩ generator o hamwe na macini cia mĩako ta cia wĩra wa koroga. Niĩ marĩtwa niĩ njĩtagwo George na gũkũ manjũĩ wa kori ndutaga wĩra gũkũ Murang'a, ndutaga wĩra wa marori nyendagia mĩthanga. Tondũ ithuĩ majeshi twĩna mathĩna maingĩ mũno tũngĩtarĩria. Aya maheane nĩ njũkire. Rĩu mathĩna mau nĩ atĩrĩrĩ, rĩu wĩra wĩna ũgarũrũku. Maguta maya bei ĩrĩa tũrendagĩrio tene rĩ timo mena bei ĩno rĩu. Rĩu thaa ici ũgĩthiaga tiribũ ithatũ ĩ mbere nĩ tũrona wekĩra lita ĩmwe ũkona nĩ ĩrathiathia. No thaa ici bei na customer magetĩkĩra no bei ĩrĩa ĩkuo rĩu na maguta marĩa me thikũ ici ĩ. Rĩu ona tũraruta wĩra tũkona nĩ hathara no tũreũmia na ũrĩa kũrĩ. Na ũndũ ũngĩ matarĩria atĩ mahatĩrĩrie nĩ kuongereka gwa thubĩa cia nduthi o hamwe na cia tukutuku. Nacio thibĩa nacio ikagia goro mũno. Ũndũ kũringana na tene thibĩa nĩ ũragũraga 100 no rĩu ũrakora rĩu nĩ 1000 na mbeca. Nĩ ithiĩte igũrũ nginya ngari ici citũ nĩ igĩte goro kũringana na magoti. Rĩu ũcio nĩ ũhoro tũhinyĩrĩirie. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari kũgũithia thogora wa maguta o hamwe na thubĩa na kũgũithia magoti marĩa magathĩkĩirwo indo ici cierĩ. Rĩu ithuĩ tũrarutithania wĩra na macini. Rĩu tũngiuria thirikari ĩgũithagũithie maguta na jenzi mũno nĩ tũrateta tuone mawĩra. Ĩni ugaka ũndũ nawe. Thirikari ĩgũithie maguta na magoti. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Minister wa ugiteri wa bururi Kipchumba Murkomen nĩ okireire mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua thake gwĩkĩrĩra nganja ciĩgiĩ gĩkuũ kana ikuũ cia Raila Odinga, Johana Ng'eno na General Francis Ogolla. Harĩ ndũmĩrĩri yake kũgerera mĩtambo-inĩ yake ya nenda, Minister Murkomen nĩ okireire Gachagua kiuga arageria kwĩmathĩra ngumo ya ũteti na ndeto cia kĩeha. Murkomen athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ ona aikari itũra rĩa Chepkiep mwena wa Nandi nĩ aira atĩ ndege ĩrĩa yakuĩte Johana Ng'eno nĩ yagũmĩirwo nĩ moritũ ma rĩera amu nĩ yambĩte kũmba hi na hi, na mũtwarithia wayo akiuma kũmoria ciĩgiĩ rĩera. Ici nĩcio ciũria iria Gachagua arorĩtie ciĩgiĩ mũtino ũcio wa ndege. On the fateful day after Ng'eno was dropped at Edebes, the helicopter went to fuel in Eldoret. The pilot didn't know the fuel he was about to put in had been transported to the scene from Lodwar. High alert Kenya revenue officials noticed an unusual car that had carried the jet fuel. It was arrested and the driver questioned. The driver refuted to them that he transported the fuel from Lodwar. Immediately, this KRA official and the police Eldoret Airstream were instructed from Nairobi to release the driver if they cared about their lives. Is it this fuel that caused the chopper not to pick up in high altitude? Is that why the pilot first came down and tried again to pick up? These are fundamental questions. What did Kipchumba Murkomen know about the people who called this KRA officer and the police at Eldoret Airstream officials? Mr. William Ruto, what do you know about General Francis Ogolla's death? Are you willing to tell the country why you allowed General Francis Ogolla to fly in a Bell Hue helicopter with a questionable mechanical status? The DPP must use its powers and establish an inquest on these unresolved murders over the last 4 years. Naruo rũhonge rwa DCI nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya kwagĩra kĩene ndũmĩrĩri ya Gachagua. Nguhoyo rekeri. Naruo rũhonge rwa DCI nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya kwagĩra kĩene ndũmĩrĩri ya Gachagua ĩgiĩ kũragwo kwa mũtungatĩri Kariuki Ndumia wa Naikuru na ndagĩtarĩ Victoria Mutiso. Rũhonge rwa DCI rũkiuga ũtuĩria wĩgiĩ ikuũ icio nĩ ũnyitĩte thĩng'a na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, makiuga Gachagua abatiĩ kũmenyithia rũhonge rũu ndũmĩrĩri o yothe ĩngĩteithia ũtuĩria ũcio. Gachagua araugĩte Reverend Ndumia oragirwo nĩ rũhonge rwa mwanya rwa borithi. The Reverend Dumia Kariuki of PCA Nakuru, a vocal church leader, was killed by Nairobi Sierra, a squad formed by Kipchumba Murkomen to intimidate the PCA church to agree to sell their properties in Mombasa, Nairobi, Kajiado to William Ruto. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa inya njĩtagwo Njogu wa Shira. Oma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahoka rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Arahoka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa inya. Arahoka, don't miss out. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, reke tũcoke thĩinĩ wa baratha na thaa ici ũguo reke nyambe njũke nyambie nawe Mheshimiwa Gĩkama. Yes, nĩgetha tũkũigue na tũrĩ haha ndeto ĩno ya defectors na no ngwenda ũmũrĩke ndeto ĩno tondũ Gachagua aroigaga nĩ makwamũkĩrwo. Rĩu nayo baratha ndĩraigua kiuga kaũndũ kangĩ nĩ tũgũka hau thutha wa ndagĩka itarĩ haraya, no tũrĩ haha Coalition Building. No tũkwĩũria nĩkĩ gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere na kana mũngano ũyũ wĩragwo wa mũng'ethanĩro nĩ ũrĩkorwo wĩho tondũ nao nĩ marumania mũno na tũkiugaga kũrĩa kwa broad base nĩ kũrarĩ na thĩna. Last week nao aya mũng'ethanĩro mahũranĩte mbara ĩtarĩ yonekana, ona makoiga nĩ maragĩrwo itĩo, maũndũ ti mega, nĩ tũgũka hau nakuo twĩyũrie kana no guothe anga nĩ ndogo, mwena ũyũ nĩ ndogo, gũkũ anga kũngĩ nakuo nĩ kĩrĩrĩmbĩ, tũkĩũria nĩ atĩa. No reke ngwĩre ũhoro wa bengi ya Stanbic Bank.
haha nĩ harĩa ũranyitirĩrwo, especially we ũtuĩkĩte mũramati wa family business. Family business nĩ biacara iria cikoragwo ciakĩtwo mĩaka mĩingĩ, na ici nĩ biacara ciũkaga igatiganĩrwo njiarwa na njiarwa, na legacy ũririkane nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na legacy nĩ ĩbataraga kũrorwo nĩgetha hagĩe na continuity. Tigĩrĩra biacara yaku nĩ ĩrũgamia na yaguna njiarwa na njiarwa. Stanbic Bank nĩo maroka nĩgetha magũteithĩrĩrie na marateithĩrĩria family businesses nĩgetha family businesses ikorwo igĩthingatĩra mĩbango mĩega ya succession, maũndũ ma kũramata ũtonga, maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa gĩothe mũnogeire mũrĩ ta family kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩamenyererwo. Tareke nyambe ngwarĩrie we mũramati wa family business, no ũkorwo na ndwarĩ wĩra-inĩ ũcio, no ko biacara yambĩtio nĩ baba wanyu nĩ agũtigĩria kana mami wanyu, rĩu wacoka wanengerwo kĩũndũ kĩnene, maũndũ maya ndwamoĩ wega, nĩ ũrathiĩ handũ ũkaritũhĩrwo, na no wende mũndũ ũngĩkũhe mataro atanĩ no ũndũ ũngĩ, kana hihi maũndũ ma cash flow nĩ ũrabatara mbeca. Bengi ĩno ya Stanbic Bank nĩ ĩrakũnengeria mataro nĩgetha biacara yaku ĩrũgame, na ũririkane aya mena wendi wa biacara yaku ĩrũgame, ona makũnengereria mbeca nĩgetha biacara ĩyo ndĩgakĩhorokere. Tiga gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo atĩ we hĩndĩ ĩrĩa twakũnengeria biacara ya baba witũ no kũharia waharirie, kĩũndũ kĩu no gĩkũritũhĩre mũno. Thiĩ gũkũ gwa Stanbic Bank, andũ megũkũnyitĩrĩra na manyitĩrĩre legacy ya family yanyu. Gĩkama ndeto ĩno ũramĩona atĩa we? Wa mbere Gatonye no njiguĩke ndĩna mĩrũgamo tofauti na arĩa angĩ, no ngwanjĩrĩria na kuga mwana mũciare ndateagwo, na number 2 nyũmba na rika itiumagwo kana itiumanagwo. Rĩu nĩ ithuĩ tũthondeke mĩtaratara tere yathondeketwo nĩ mũthuri ũmwe etĩtio nĩ mwana wake igai rĩake harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ. He mwana wetirie igai rĩake akiuga nĩ arenda kumagara, agĩkiumagara na agĩcihũthĩra wega. No thutha wa gũcihũthĩra ũrĩa cihũthĩrire na igĩthira, anjĩrĩria kũruta wĩra, kinya rĩmwe nĩ arĩaga irio cia ngũrwe, akĩona kaba gũcoka mũciĩ, tondũ gwa baba kwĩna ngombo irarĩa na ikanyua. Na rĩrĩa acokire baba wao ndarĩ na thĩna, no brother yake rĩ nĩ arĩ na thĩna mũingĩ mũno, aigua kwĩna iruga rĩngĩũkwo. Na ũguo nĩguo gũkũhana, tondũ no mũhaka gũkorwo brother ĩyo yake yarutaga wĩra rĩ, yarigirwo mũbangĩire kũ ũrĩa kũrugĩrwo na ekĩrwo maũndũ mau na nĩ aranetwo indo. No brother ĩyo yarĩ mũciĩ nĩ erirwo atĩrĩ indo ici cigũkũ nĩ ciaku. Koguo kĩrĩa tũrabatara nĩ gũkũ maroka rĩ, gũkorwo na mĩtaratara ya kũmamũkĩra, matigoke ningĩ moe indo na nĩ makuĩte. Tika nĩ twanyitana. Tondũ rĩrĩ Gatonye, niĩ nĩ ngoragwo na ũndũ ũmwe nyendaga tũiguithanĩrie ta andũ a kĩrĩma, atĩ resolve ĩmwe tũkoragwo nayo nĩ ya gũtua Ruto one term ta kĩrĩma. Rĩu mũndũ wothe ũroka kũrehe karũkũ kangĩtũnganio gongerere one term, onokorwo nĩ kura yake ika rĩ, kana na family yake rĩ, nĩ tũmwamũkĩrei. No kũrĩ ũndũ tũreraga andũ a Olkarau, no ririkane Olkarau nĩ kũrarũgamĩte mũndũ wa UDA. Rĩu tiga atĩ nĩ auma UDA, kũrarĩ na mũndũ wa UDA thĩinĩ wa Olkarau. No nĩ tũrameraga mũtigatũgũithie. Koguo determining factor no akorwo atarĩ kĩama gĩkĩ tũraiga nĩ kagoti gaka kana kagoti karĩa kangĩ. No determining factor nĩ niĩ mũikia wa kura, no njĩtĩkie ũrĩa ndĩrerwo nĩ ũyũ wauma kana nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Mũthenya wa ira ndĩrarorire Twitter ya mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, aratwĩra in the next 90 days andũ arĩa megũka ciama iria ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩma na makĩria kĩama kĩa DCP matũmĩtwo nĩ namba ĩmwe kana matũmĩtwo nĩ ndagĩtarĩ William Ruto megũkorwo marĩ aingĩ mũno. No moka nĩkĩ? Mathiĩ moe gĩturwa macoke mwena ũrĩa kũrĩa magĩtũire. Angĩkorwo Ruto nĩ akoya thirikari, tondũ they are firm believers atĩ kũringana na ũrĩa ebangaga nĩ agacoka gĩtĩ, na nĩkĩo ũraigua tũgĩtarĩrwo mathabu ũrĩa tũratarĩrwo mathabu. Koguo haro rĩ, ugĩte ũguo acoka kũiga mamũkĩrwo bado. Ndaiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndakwĩra mwana mũciare ndateagwo, rekei moke. No ũyũ mũikia wa kura rĩ,
muikia waku kiama ni kimwamukire tondu twina lengo emwe no muikia waku ra ni amenye atiriri uyu ri handu atuhingicire no ndaigua atiriri agiondaigua gikamo kihingico tondu iga atiriri Moses Kuria aratwirire ni meguka matumitwo matuhingice aya ni wewe waiga wacoka waiga atiriri o acio meritwo moke matuhingicire ningi wacoka waige to mamukire Gatonye gwikaga atiriri na koguo twamukire kihingica tutiramukira kihingica Gatonye turamukira mundu wothe uroka thiini wa kiama turamwamukira ni tondu wa ki Gatonye uria ground ya kirime hana ri ithuothe turorete kundu kumwe no wanyita na muikia wa kura ri no gatwira atiriri uyu ni ekire nai uyu ni ekirio koguo tutikomuthura ndakwira turaikagiria andu a Orokarau mugambo tukamera atiriri mutigatuguithie na kwi undu Orokarau iratwirire ona ithui aya maroka ri aicigo iria tumite ri aria maroka kuma guri thirikari ri ni tukamonia ni tui kana ni turoi kuria muratuire na koguo mutigutuhingica tareke ngurie mundu tumitwo ni president ri mwithavali ni mwe ya one time thina ni umwe Gatonye tutiramenya uyu no wagutumwo ni president kana uyu tu wagutumwo ni president ni kwirwo twero ni maroka riu na ithui kiria kihori ni guthondeka mitaratara mikinyaniru ta kiama kana ta ciama cia guku tumenye atiriri ni atia tukudeal nao tondu ni megugiuka ni ciana citu tutiecite sure yes no riri kiria ndiroria ni riri ni ma ni ciana cia kirima citiguteo yes riu muikia wakura no na meyudi matakiurite reke twererie riri Gatonye agikomo ni atumwo ri ogwo watwira mundu ni atumwo ri we watwira ni kuri andu meguka matumitwo yes no gacoka gatwira atiriri acio ri moka matumitwo ri ni ciana citu ni tumamukire ndeiga atiriri Gatonye riu ni twambe twehererie mutongoria wa kiama kia DCP wira muritu wa gutinda agika uthuthuria moka ri tondu ni araigite ni guthondeka mitaratara ri athondeke mitaratara ya kumamukira no determining factor ya no gatuika mubunge wa Gatundu South ri ni muikia wa kura wa Gatundu South kuga atiriri mirugamo yaku ni koretwo gitu support taikari a Gatundu South turari uhoro wa Kagombe woka riu muikari wa Gatundu no wagirwo ni kumenya atiriri tugwika uno tondu tweka uguo ri tugukorwo tugiikia mundu witagwo Rigathi wa Gachagua mwaki-ini na mwaki uria tukumuikia ni riri ni mokire na ni mani ndirenda andu aya twarie na mugambo omwe ta kirima no ndungihota gucagurania atiriri othe meguthi DCP mostly ni kuo marorete ona mwandiki wa statement yo makomagithio na Jubilee kana kuria kungi o kuria marithie ri o uria marikora ri muikia wa kura wa muico ri niwe determining factor okay no tumamukire ri uramini atia kumamukira ni atiriri ni moke guka ni kuga atiriri ni maime kuu mari moke maraima uda mokete na Gatonye no gwe kwamukirwo ni atia ni kuga we I mean yanyita ni ono koni oko kwamukirwo araga makinya wa munyoro mahumbo ngufia na igoti okay so no ni anyite ogeni ogeni ni kuga atiriri nomination process come let us reason together igoko kwamukirwo ni kaite kumenya asa ti kwamukirwo ati we utigiti direct ati ni woka hota na Gatundu so muikia wa kura we uramwira atia ni muikia wa kura haha ni point so muikia wa kura ni abati kwamukira muikia wa kura niwe wina itua ria muico ria kuga atiriri ukoretwo na mirugamo ihana atia kuma riria twaguthurire ukoretwo kirugamirira ruriri na njire hana atia ndu anyita no ti kuga tumute no ni tugacoka tumwire atiriri igai riaku ni urathire urahuthira uru na kurariaga kuria kwa ngurwe ni ndreiga atiriri na ni wega nigetha mutonyage ukenda kiuga kaundu ni aturamukira tobe tuyuri andu aturaiga twamukira ni ndira ha tutirira gikamba ni ndreiga mane mabagio ni mathie biu ndreiga uguo ni ndu waki ketuyuri ni aturamukira turamukira abunge aria matumire ciana citu ikue makihitukia biru na haha ni wajita twari horo andu akuo membirira-ini ciana citu cia ruriri cioragirwo ona Kenya moragirwo acio nio twende twamukire turari horo wa mundu wathire twatumite bunge akihitukia watho wa SHA tume NHIF
andu aria makuite mathibitari ni ndu wa mutaratara ucio muru wa SHA ni turaiga twamukire turari horo wa ciana itari thukuru ni ndu wa mutaratara wa githomo na niyo mahitukirie andu acio turari horo wa Kenya marararira ni kuhatiririka na gutinio magoti marara matarite kindu ni budget hitukitio ni andu acio mwana ne waku aiko ni muragani kan ni mundu wikita maundu methithie mwana ni ateagwo na gikuini mwana ni ateagwo ateona kiano ateagwo na kiano aya turatenda kiano aya ni andu matumite andu makuwe na mebirira-ini mwika aikia ako irigo na gwara tiriaraga ona gukomba isi ona guka go consider ni ndaiga atiriri gutire mundu ungigirio guka that much I agree na guka no ukena kiama nginya giaku ona no tuike independent candidate ithe tiguo no tukiaria horo wa andu ara tugathura we tutindori ithabu-ini wambo ikare we tukiariria ndeto icio no okay as long as they go ndwenda giti no ukiote kwenda giti kana uko ni wenda giti ukioke menyaga atiriri ona horo waku tutireciria kana twari horo wa twenda ciana cikuite niguo ndenda kuga tutikariganwo ni ruo ruria tugerete ati andu moke mehumbe tugoti tukarendi ka Jubilee ngehute ka green ka DCP kana ke we will not forget ati ni moto mire ciana citu ikue that one we not forget ngajugwe mutonya we arenda ndwe maro boyo ati ndo ne makabe exodus ikire ha hindi mwe gatonye mwaka wa 2021 twarekia by election ya kuria Kiambaa ni tore na kanya ga guthie kuria Hustlers Mansion kuria Karen hindi ria William Ruto ari deputy president na ni ndirikanaga muno hindi ria Rigathi wa Gachagua anyitire microphone augire ni twakena na ni turamenya riu tondu aya andu aya angi othe ni mamenya na ni ndiraigwa ni maranjia kuga ni marenda guka kiama-ini kia UDA moke no mamenye ona moka ite ici cia guku mbere ciothe ni njikarire makareko maikare na haria nja wa hema haria kanyeki-ini ndireciria riu hau niho riu tukinyite kahinda-ini gaka gutire mundu ungimagiria guka gutire mundu ungimagiria kuriha kiama kiria mundu angenda kuriha no muico wa uhoro ni ati muikia kura na muno muikia kura wa Mount Kenya ndakanariganirwo ni mathina maria agereirio ni andu aya kahinda ka miaka ena kahinda kau ka miaka iyo ena niho nginya andu aria mena payslip matinio misara yao yakinya nginya 52% mongererwo 1.5% cia housing mongererwo mbeca ingi makiria ma ngiri 3 cia NSSF cia NHI cia SHA yoka kindu 2.75%. maundu macio mothe matingiehera ati tondu aya ni moka na nio matiga matuike marima-ini macio ciana icio ciathire mirurungano iria aya tondu woturika wao makorire nginya mbunge magikua na maturaga nginya umuthi uyu aciari ao mena ruo matingiriuka kuma hindi yo gatonye hindi ria maundu maya mekikire tuturaga guku kwa baratha gatonye tugeragia gutheitira andu aitu na tumatangathagira mabiru na harambe ciao iria mareka kuria matura-ini andu aya matiguthie guteithia andu acio makorwo makihota kuriha mbeca icio kahinda-ini gaka aria marwarire na magikua gatonya ni makuire na matigucenjia ati tondu aya ni maroka koguo ona magiuka maririkane ni makuite mehia maingi muno na tutingimohera ati tondu ni maoka ni mekira tugoti twa ngirini no mundu uria wina bata kahinda-ini gaka ni muikia kura PG ya mbere na ni ndinda agicokera o gatonye iria yekirwo ni UDA na Kenya Kwanza merirwo ni president atiriri na riu ni hindi riu ndiraturite ndigacokeraga nigetha igakinya kahinda ta gaka riu ndimaririkanie no nikabona merirwo ni president mutikende gutuika popular mwaka uria utari na bata mwaka uria utari na githurano urenda gutuika popular 2022 raia wa bururi uria gutwareko urenda gutuika popular 2023 mutwarane kuna Wanjiku urenda gutuika 2024 popular wiki atia 2025 thutha wa kuruguta na gwika maundu macio mothe na kurihagia nginya hindi ria mareka mauthi macio na makimenyaga ni uru mareka magacoka makaigirira bei thiini wa mehia macio mareka ati ke milioni ici 10 dio hagure uria ke milioni ici 5 dio twikirire SHA ke milioni ici hageka mutaratara wa housing fund riu thaisi mwaka wa 2026 riu ni makinya githomo kiria mabundithitio gia kwenda riu gutuika popular na kwenda gwitua riu nio mena mugambo wa Wanjiku tuturite guku tu mahitia ma abunge aitu ni ati mationaga uru mationaga uru matiguaga uru na matiaragia hindi ria kwina uru riu thaisi marenda gutu ati nio savior nio alpha na omega andu akirima-ini
na Gatonyo ni maguka DCP igithondeka timu ya kuveti andu na ndaiguite horo ucio kibaririria muno haha na ngigwa senator wa Murang'a ni agurukite muno kundu kou no guo niguo kwagiriire gugithondekwo vetting ni tondu kwina makiria ma abunge 20 a UDA already marenda guka thiini wa kiama kia DCP kwina ma senators sitting marenda guka thiini wa kiama kia DCP kwina ma governors sitting marenda guka thiini wa kiama kia DCP no hindire maundu maya maingi marakoretwo magikika na mauthi maya magikika matiraragia no riu tondu ni mona riu thurano ni giakinya ni tuingira riu kiria gitagwo election year riu marenda moke uririkane kwa nominations most probably sigekwo mweri-ini wa April igithira kana wiki ya mbere ya May uguo ni kuga riu ni manjia gutara riu ithu turatara mieri 12 tuthie githurano o tondu wa nominations maratara ni mieri 9 koguo mieri ino 9 niyo marenda guka na mbia iria ciothe maturite moete mahaki hindi ria haki itu irogomio moke matuhenererie nacio ni maguka na matikogirio guka kana guthie kuria marenda tondu gukire na demokrasia ya gwika mundu uria kwenda no muraia wa Mount Kenya ndakari na riganirwo ati thaici niguo riu ena kanya ga guthondeka mahitia maria maturite matugiite kahinda kau ka miaka iyo na William Ruto arekiragwo hinya ni abunge itu okay tiwe wina hinya William Ruto ndahitukagia mawatho mahitukagio ni abunge amwe macokia guku muthenya wa mbere mahinde magathi gukorwo magikiria speaker na kwa mutino William Ruto tuge ni ugagorwe president aya magikiria speaker wa William Ruto na makaruga muthenya ucio kuma muthenya ucio wa mbere magithie ko wewe oiga marego bio all through ni raia okay sawa akajuga te bana Gatonyo ngigira point Mutonya raiga ndaiga Mutonya aritiega muno haha hakuhi nani na kuri kiuria eri gakurio ni Ikonya hakorio atiriri iwe urwaigirirwo ngufia haria wa Munyoro nirikana kiuria kiu ni Ikonya tondu guguthia atiriri na niguo ngukwira ndiwe MCA wa Ikonya wa Mutonya etagwo atia riu kahinda-ini gaka ndiwe mwena uriku no angikora ri UDA thaici kana agikora thini wa UDA for sure most like UDA to kirima kere yothe ne gukinya handu okay ndamenya ule ndirga ndie kana kinya defected input uthii mwena uyu ungi no ni hari kinya handu aigirirwo ngufia mutwe Mutonya ari haha the question kire akoragwo kiri atiriri riu uyu uri na ndiroga ari UDA ndiroga thimoi no ndiroga ati angikwa ari UDA aria mekire UDA theini kahinda gakinya ka kuruga mwena uyu ungi ari ruga na igirirwo ngufia o Mutonya akiaragia riu andu makorwo makihe message atiriri uyu niwe Gano aracagwa arari haha Kajiado muthenya uria ungi na ararugamia mundu hau ugo na arauga kiama giakwa kia UDA na kia Wiper ni twetikanira uyu niwe anyita kia DCP sorry na kana arauga Wiper arauga ni akwaria na kiama kia Wiper point ira ndirauga ni atiriri bona Gatonyo wanaigua andu makikwira atiriri we Gatonyo ni tukwendete muno tiga ni kiama kirio ri we ma we tiga ni UDA ri we ungiruga mwena uyu we no tukuthure right now okay uguthie uigue conversation ni thiete na mbere muno uiguaga na makiuga makira Kimani wa Icung'wa atiriri na mawe ungiuka mwena wa DCP we to ungirio kiroko riu goikinya meri akinya meri ina etigeire ri uiguaga Kawanjiko ni aroga ingira DCP oge bas turakwirite wa ingira mwena no aria no kana bia njeru kwanza njega kwanza cio ni mako aria urauga mako meretwo thiuke twagutuma the point drumming ni atiriri andu aitu concept ti urageria kumera tha ici ri ni maramenyita kana are they fixated that as long as we ni tuwe kuri we ni wahetokirie biru no we wekire maundu maria mangi no impeach Rigathi wa Gachagua ni we wa horithirie ciana cia Gen Z ona ndaigua mwe marerwo ni wahorithanagia kuria Orokarau no we uka we waruga mwena witu woka ri tuko twina is that message going down agreed no ndaigua baratha okay no mujire kana niguo ndaigua baratha kero iga ti ati gukorwo wi thini wa UDA ni uru tondu if anything andu hakuhio the Mount Kenya marakire kiama-ini kia UDA baratha roiga how tiho baratha roiga atiriri ni tuguguthuthuria tumenye wiu yes na tumenye maundu maria wikite no rugamirire ki what do you stand for ugo nego ndeciria baratha ugo nego baratha raiga atiriri na ni hawa turenda andu itu manyite na manyite biu na niyo point ire kama ima nayo we woka
woka kiama taruni ndo wa Jubilee woka Jubilee ona wigire kiama kia Jubilee nitugaguthuthuria wewe mundu kiumbe ona gukorwo we DCP kana gwitwo gitungatie does not qualify you guthurwo tugaguthuthuria wewe mundu haria turanyitana ni hari iguru tondu turaeheria ruto tu ithuothe no guku macinani kana ni ukena DCP kana ni ukena ki ona njikorwo ndojuka na thakame ucoke humbu igotiria green uthondeke ni tugwitikira andu mamenyage uguo eria marathithurano ire guthithurano mamenye tri tikiama gigutuma thuro point ije kwenda kwamba kumake andu tweherire kidogo nitugire horo wa andu kirima ni gikwenda kugaya fata munene wa thirikari ni kugaya kirima nitukugwetete hau na point iyo ndio hau no thirikari iri actually marenda kugaya kirima ni kiraigwa kwenda horo wa east na west na still on a east na west issue no sikuge na further division si andu kurugamio but let me give you an example na ndio yakatu tugire lu bara ne muigwa na mahira lu hatiri na ki oreide tukumariria sararuku ere turete tolunde sararuku taru ngirora ni hwale hinyo ni ya nigetha riri tuhonie kironda nigetha kirima tutikana coke haria twane kora rigi taru for example nyonaga andu arumiriria ndindi and it's factual orone arumiriria the ndindi mamwitaga the 6th atuna president wa gatandatu wa Kenya what does that tell you ni kuri conversation ni korogwo ku within adwa ndindi tondu mundu amenyaga meciria ma mundu na andu mamukuhiriirie mameraga atiriri ni mendombe ndagiti giake gia president lukugu ndirenda kuga ati ndindi no amwe no kana uriku what I'm simply saying ndonda kire mwena tondu atwiri ati kwanja tuhete wiki ithatu oke ndario ni ciathirire ndambe muririkani uguo to ya gatandatu ni gukuge na tukunia tuije muno tugwikirwo guku ni gukuge na andu mekurugamio aije muno na ndiriga ndindi no akurugamio what I'm simply saying atiriri ungiona kita the 6 na ki no atumirwo kana mundu ungi othe no atumirwo kugayania kirima kugu ndiga atiriri urumwe twina gwo twi andu akirima tondu twanyitanie na tukiuma thirikari ni twi hamwe actually na rigathe wagacagua tukoria twija wa thirikari ithe tuguo tutikaime urumwe-ini ucio witu nigetha matua maria tugatua ona kwageria kurugamio andu aigana na twageria kugayukanio ni andu aigana ithuĩ rita rĩrĩ twitongoria turi andu matua maitu tutue turi andu atongoria matumage thutha titwiragwo ni atongoria kuria tuguthii kiuria kire kihana riri tukamenya atia ati mwana uyu wa Mount Kenya aretha giti ni undu wa itumi ciake cia uria ngikira bururi tutiko turi akigu gatonyera na tutia kigu wona andu itu reke ngwire andu itu mohegete makoheka piuri thaici ndage kinya ndeto hau turaiga mwaka uyu ri ni tuko iriu mwaka uyu twanjiriria umwe ngiuga mwaka ni kuga kuma riu tuwite riu turi wita mwaka wa githurano one mwaka uyu wa githurano ri ndirona ciambitie mwaka wa githurano ni tukuona riri mwaka wa hiti ni mwaka wa hiti ndio wala gwori that is true mwaka uyu ni tukuona riri andu aingi muno makiuma kiama giki magithie kuria guthie kiria kingi na no wega tugi atiriri ona kwana korwo na maundu maya ti meru thiini wa siasa na nikio ndirenda gucokia murigo kuri muikia wa kura o kiama kiria mundu egukorwo na kiuri ni wega muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni atwirire kuria urkarau siasa ni roko ona ithui turi aikari a Gatanga turi aikari a Juja turi aikari a Kiambu kana kuria Gikuyuri ni wega tumenye no uyu turaigirira ratirine apart from the party turaigire hari iguru niho tutari na nganja no uyu ungiturori atiriri who is this person no uyu riu kiugo kiu twarorari tondu ragatonyera kiagwira gutiri county itegukorwo na governor wa UDA no wanyita na marugamitio strategically tariu no urarugamana na kang'ata wa UDA most probably might be Aris Wahome ocio na akitangathite ni atangathite wathi county ciothe wahota gukora Laikipia Mwangi wa Kĩonjũri ni egukorwo kuo na aria angi ni megukorwo kuo koguo ona Kiambu no gukora governor wa UDA tondu ararugamana na kiria na kiama mundu witagwo kagoti akirite ka green ona wa UDA he mundu none hari mundu witagwo Aris he mundu witagwo Aris Ng'ang'a na ni ekurugama Kiambu koguo gutiri position udete gukorwo ekirugamia mundu na gitumi gia kurugamia u ni riri ni kugia na kaundu atiriri angikorwo uyu no ne kurari hena possibility uri ugaikiria ni agaikiria u ni agaikiria Ruto koguo nikio kaundu kau karoka koguo ona tukiroraga maundu mangi no mwaka turore ono uyu roka wa UDA perception ni iriku ni ati kwina ka percentage gatakenetio ni one term no gakenie two term na aheo ri
probability ya aheo ni onoria mutongoria ni akuheo. Tareke njurie kiuria kingi ki haha ni tuge ni hoka mundu aretha giti kia ubunge ndaikirie finance bill ya 2024 kura ona ndari oneka aria magikoretwo makirwo ni thu cia ruriri no arugamite na kiama kia UDA. Tacokera kiuria kiwega mundu uyu ndari toiga atiriri angikorwo ni waikirie kura ya finance bill 2024 wewe out angikorwo ni wekire angikorwo ni wahitukirie SHA uyu ndari eka macio either ni candidate mweru kana no ne rugama na kiama kia UDA kana ona no mundu ukoretwo thiini wa UDA no ni andu aria maiko makirite koguo na ndungioka ati utuike ati ni ukumuhura muno ati ni undu wa maundu ekite ona ni tugetheriri no ni okana kiama kia UDA no mahitia macio mothe mokugaga ri ati ni mo makarorwo ri ndari namo riu kira njige kwire so mundu ni agi gutuika considered kengwire undu umwe ona mutungatiri witu ira tuje kiuga no tutongoragia nginya guthii iguru ndangitwira akarugama na kiama kia UDA kuria turaiga mahitia maria bekikitwo bururi wothe eta ndurikana atiriri wathie blood bath-ini kwanje rucio niwe muru makiria tondu riu arathie kuria tukoretwo turora ni ura twikitwo ni kwenda tuthie tondu simple arakwira atia mubunge waku arakwira ndenda kurugama na kiama giake kia UDA na ni ndire mahitia no ndi mutungatiri wanyu kiama kia UDA kundu ku tugereirwo ngero watunyita twale githijiro kwa twaima kiama kia UDA gutire mundu guthura kiama kia UDA no andu aria meguthie kiama kia UDA na niwe ga advice andu itu na kwa advice andu itu uyiko investor ore laga pesa rugama giti na UDA yukaheo indo mundu Gatonya kuka kiama kia UDA ni kuga atiriri ni ubirivite na manifesto yao. Okay, sure. Ni aderivo kana ndina derivo koguo no wega ni tugakuria kiama giki uroka na kiuri kiria gitikitie tutirona kai kira derivire tondu ni turai na manifesto riu we are at 4. Okay. Na gutirika no ririkanage gutire county tutakuite mateta mao ati ni tukumaigirira haria iguru koguo no wega uyu uroka na UDA tukamuria ati mateta mwaku wari mwatwarire ku gutire no gwati wa gute mundu mwega ni kuingira kiama mundu mwega ni oke kundu kwega mundu mwega oke kundu kwega no ti mundu mwega atutware na kameini kiama pataki korore one kajuge ate bora kiama ni ko ke one time issue ni koragwo ri a bit controversial ndo na gasira kagugereire ni gasira very controversial haria tugaga atiriri kiama giki mundu wi kiama-ini giki ti mwega ti kiega no mundu wi ciama ici ri haha tukorora kiama haha tukorora mundu that kind of a mix how no andu moragira kaingi tondu nituge atiriri mundu moru agiuka aheo tigiti wa DCP kana wa Jubilee how no kama na mheshimiwa Ikanya macokia moiga atiriri acha akowe moru kogo turoga atiri at some point turore UDA tweherie UDA as a party at the UDA as a party is not an option no matter how good tucoke mwena uyu witu riu turore ciama iria twina cio riu turore andu aria maikarire thiini tumachunje from that kiama ni twambite kweheria riu andu tukwehereria irebeini ndagire gwiciria ati mbona Gatonya na ndanathikiriria because we listen to the people thikagiriria andu haha Gikuyu tondu gikomeno icungo no gikoragwo ari the lead majority leader ndanaoria andu a Gikuyu ngamoria wega atiriri ikimani icungwa angeigira Jubilee umuthi Jubilee na ugia kurugama kana ona ni kukona kiama gitagwo leader mwananchi ndaigure ni kirandikithio kiama aigire kiu na ugere giki nikio ndirarugama nakio what Gikuyu ri andu a Gikuyu mageka atia nake toria Mutonya no wa Gikuyu Mutonya haha ona Gikuyu na Gatonya wa Gikuyu andu a Gikuyu mageka atia what do you do with such a person wakili turari na huko na ni ureroreire karau na andu acio gutire kindu mataratwarirwo Mugikuyu ya gatiriri treke gucokeria mucinane wao ni mundu ni na no wako treke ngwire undu umwe wakili Mugikuyu ya muciri no muthikiriria na ndungikorwo ni uwi gucira no ndungihota guthikiriria ni uramenya andu aku meko ni uramenya andu aku marauga atia no we urenda kuhana to urenda kumatongoria handu ha umathikiririe o
makwire mwerekera wao no ria mangikorwo magithie na ndirakwira ni gakorwo ndito tiga uguo riu wonaga maundu maya mangi makoo Facebook na nyamu iria ingi hindi iria igakinya Mugikuyu agithie gutua itua riake o toria 1997 andu matindite makiina uhoro wa ngilu masani ya ngilu no gitigarĩtie thiku igiri andu othe magicoka mucini magikiria mwana wao Gibaki ona giki no guo gigakorwo kihana ndiciria he mundu wina mutwe mwega ugathie kuongerera mubunge wake hinya na mubunge ucio ni uramenya wa mwikira hinya athie agakunyarire kana athie kuri anyarirani no menya taru taithwe Gikuyu twikura 100 no kura itu thiini wa bunge ikagio ni andu igana ikagio ni mundu umwe tungigicoka atie tuthure mundu uguthi gwika mugaru no ria muingi witu urenda ndikanura understand na ginya hau so no muhaka ukorwo atiriri mundu uria ugathurwo gicigo bunge gitu gia Gikuyu na ni ndi wa Gikuyu ri akorwo ni mundu uria ukahota kurugama na mwario na matanya na mwerekera uria andu a Gikuyu magakorwo mari no utingikorwo ati wewe ikawe utwiraga kana uratuikia irima haria tukunengere kura uthiage bunge gutunyarira nayo no ithu agire tukorogwa ati wira itu no kunegena ugitwiraga ono ngia karami na kaundu gaka na gatonye na kagweta na waje damu iria ciothe ongeja na wake macukuru no ciage andu a guthomera ku tondu ciana ni cioragwo ciana ni ciaga school fees ya guthi guthomera cukuru icio sha andu marakua o muthenya tondu ndiraruta wira na we niwe uraruta wira ucio utingicoka gutwike ati nitugukunengera kura tugwikire hinya uthi na mbere na gutunyarira njoki horo ucio wa Gikuyu andu a Gikuyu kindu kia mufati kuyuria ni kindu kimwe ugithie Gikuyu ni mawira ni murutirwo na barabara ciikuo cia rami no ririkane atiriri barabara ya rami yukite nginya haku mugunda-ini igatuma mugunda waku ugie na value mubunge wanyu ucio witagwo Kimani Icung'wa ni aratwarire watho bunge ati gicigo kiu kianyu migunda yothe yume gutwika freehold itwike ya lease koguo no reheirwo rami hau mugunda ni watigire gutwika waku riu mugunda ni urirehaga lease oro mwaka na ni mubunge wanyu aratwarire watho riku bunge na ararobia andu aria angi na marahitukia mucoke muririkane atiriri andu a Gikuyu mubunge wanyu niwe watongoretie gutwara watho wa sha bunge na niwe wautetagira na no warugamaga naguo na no wakuaga no horo ucio koguo ona wina ramie urwari thibitari ndurira gia kukurihira kana urwarire mucii ona mwina ramie ciana cianyu ni ngigate thukuru ona mwina ramie ndimuthikirikanie atiriri mathina maria mothe muragerera mukigeraga urami iguru ndwajita na njoke ndimurikanie atiriri muthia mubunge wanyu niwe werire Uhuru Muigai wa Kenyatta atiriri ramitire yagwo koguo ogwerire Uhuru wa Kenyatta ramitire yagwo ona nywe ndwage ku tondu uyu niwe waigite te ciana citu ciehithite Airbnb cikiuragwo ni thirikari niguo ithe tuguo to waigire uguo mwaka mwira atiriri onake ramitire yagwo aya ketore kide theti yore twamerikia tuthie ekenjuke tumenyara tuguthi na developers igiri plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes igiri plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow twika Royco flavor mathematician umuthi guthuka hau duka-ini iria igukuhiriirie ugure Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutugenda Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco ajani flavor to the max. Ke tucokereria gikama ndenda gukunegereria nigetha ukorwo na ndagika igiri uguo ithatu ni kurikia turarikia na hari handu he gukinya kana andu akuruta iguru ndombe turikanie na ndagika 49 mathaa ukimenyithio ni Stanbic Bank. Family business erefata na toliria irarehe faida tu oro muthenya matua maingi megie wigithia na kwandaruka ni macenjagia na kunene legacy ya family. Stanbic Bank niwe muruna uria urabatara niguo gutherema kuhota gubanga maundu megie succession kumenyerera family legacy urugamiriri mwega ukuria na kwandandura biashara kugia capital kunyitanira na gutherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank,
where family means business. Aya ke tuthie tuleketie no ririkana Safaricom no maraguteithiriria kaundu-ini gaka karetwo get more pata more. Yes, ugakorwo maundu me sawa, especially ta urahuthira pochi la biashara, ni uramukira mo na Safaricom, ukamukira mbeca kuma kuri customers na njira huthu hindi no wahuthira pochi la biashara muhiano customer hathe wa ciringi 200 free transaction ya nginyagia ciringi 2,500 urariha transaction fee ya ciringi 50 peke yake. Pochi la biashara igakuhe mo utungata wa pochi no wone thiini wa my one app utekuhuthira data ona kana riu ningi ukihinya *334# neno ni offer ya pochi igakorwo igithira nginyagia mweri 31 mweri-ini wa October. Haya ke tucoke tondu twaria horo wa mwena wa thirikari no ndacoka ndarora mwena uyu ungi wa mung'ethaniro kou ndiå na guikara atia to na kumite ndogo ndĩronire amwe nginya nĩ maretete press conference kuga matiraheo gĩtĩo nĩ marahuthio anga nĩ tũrerwo tũkũnje ciama gũkũ Kenya bina gĩkama Gatonya njokere ũndũ ndaugĩte haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ o mũndũ mũtongoria wa kĩama kana atũmĩtwo nĩ kĩama okĩte na mũrũgamo wa kĩama, okĩte na mendekithia ma kĩama methe igũrũ. Koguo ti kaũndũ tũgũkorwo atĩ nĩ gekũiguithanĩrio. A good example nĩ ũrĩa kũrarĩthire kũrĩa Naivasha. Nĩ kũratuĩka ici citanoka kamera-inĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ arĩrĩrie cia ODM ti Oburu nĩ deputy wake wĩtagwo Simba Arati nĩ oraririe. Yes. Na araigire kĩndũ kĩa mbere muthuri uria wi haria ngwiciria ni aramuorotire gite kiu guikarire ni gitu na nikio turenda na nduri wona kindu kiuruta kiu mundu atumitwo ni kiama riu ta wiyurie wi Kindiki wa firu atia sure wi mundu supporter wa Kindiki ri waigua atia thiine waku koguo ni ukoragwo na interest iria watwara mundu Sibarati arugamite haria na arugama na murugamo ucio na niguo wa kiama riu nawe wiruto ri ni urona kai kirima kingi gutigiria gatwendi 10% na wone no cirehe. How do you balance that equation gutigirira ati no kume kindu kirima-ini niki gikiungirira kirima angikorwo ODM ni adimandi kiria uririkane atiriri mundu wi coast witagwo Njoho wetereire ogite kiu opara nyetereire gite kiu koguo no muhaka gukorwo no horo cio wa guikara thi na kugie na strategy ya kumenya ni atia megwika oguo noguo kuhana guku kungi aya noguo mahana ti ati marathie makaiguana na muthenya umwe kiria kina thina ni atiriri haria ha mwena uyu wa Kenya Kwanza ri he giti kitararuirirwo ni kiuikaine ni kiao which is number 1 ni tuwi Ruto no karugama ta president ithwe aria makoretwo thiine wa one term tukoretwo na thina umwe ni tuwi tutikahe uria no tutiui ka tukahe wahome mutonya kana ikonya tutire turamenya na nikio pressure iho thiine wa opposition tuire ire ni turenda assurance miaka ni yathira tukoretwo mugitwira ihinda ria kinya riu ihinda ni ikinyu koguo ni harabatara ati na Gatonya ndikie na kuga atiriri mundu wothe wi haha ndagikorwo unifying factor tondu nioka na ciake no ria noka na ciake nie ndireiga tukorwo na mundu umwe witagwo Gatonye but we should form nwanjirire hindi wengi mundu wetagwo Mudia Worire niwe watigagirira ni balance equation ya hindi ya Rainbow ona guku ni kwagirirwo ni kwirwo atiriri tugukorwo na uyu muthuri muheku gitio manyitaniire naya marehe group imwe hamwe no tutiretikia ati tukuma mukawa hauja tuge ni Gatonye no andu aya guka kuhuranira muingi-ini ri guka kwira no guo mareranire muingi-ini kaundu gaka karatuonia atia hena hope ta botiga njuke wakiri o ndagika imwe na ndagika no ndenda gukwira ati family iyo urugamirire ya ndoiga family ya biashara ya family. Yes, we oyoheto uramati wa family business maundu ne mathia makarituha ni urabatara cash flow ni urabatara mataro na haha neo vegi
ya Stanbic Bank iroka na kaundu gaka gakwenda kunyitirira family businesses nigetha itigakinya handu ha kuhaguka. No ndakorwo ndakwira uria Safaricom marakunegereria mo ugakorwo we ni uramukira makiria na haso yaku angiko ni rafatara internet ya thibidi ya gikiro kia iguru maundu magakorwo ni mahuthika kwitukira Safaricom Business. Uraheo pata mo na secure fiber ukamukira internet ya thibidi ya 40 Mbps na shilingi 399. Neno na internet 2.5 times faster uligithanetie no le maundu mara hau kabere wakirina ihe nyawo waku ndaika igiri maundu ona makirwa haro ona makiri na haro muingi-ini ri ni overflow ni haro eri thiini ikoima njariu no gore riragwo ni riate nguo hau ni horo makinyanitie tondu ungikaigwa mundu ta rigathe wa Gachagua akiuga unatembea peke yako kama mti akiuga kuri andu amwe thini wa principles acio batakona andu behind them uguo niguo akoretwo eciritie riu ni hindi araumukanirwo arauga but so internally haro iri rikuo niyo yari ri tariu Mount Kenya twina kura milioni 7 no tiramenya yega no tungirugamia giti-ini kiu giti giki nwanyita so riu irato bid tuthie tugethe candidate ungi na kou tumuhe ici milioni 7 turigagwo no cio tukuhe. Those are the kind of infights. No the most important thing ni ati haro ici ciothe ona cingescalate fio cigakinya githurano-ini katiba itu ina njira iri kahota kuma sort out magikaugo the 10 magathie ballot-ini othe 10 ni gutiri mundu gakinya 50+1 ona Ruto. Koguo at some point in time katiba no ikahota kuma teithorana atigweri aciere nio makarugama giti kia and for sure gatonya this time round ni ndirona tugithii run off. I am almost 100% run off dona ina risk ciayo anyway that's another debate tuka discussion ikiria ni wonu wakwa atiriri kuma higora munya na mundu gwitwo ria maigiri uguo he maundu maingi muno mekikite thutha ucio gwicia mtoni Friday mundu gwitwo Gachagua maraire ndaci na mundu gwitwo munya na gukumiru lwajita ira maratindire mehinjirite musomani ratongoragire batha karuga koguo aria mahuranaga riu ningi ndio ni mambiti uko hamwe na ndireciria wiguithanirio ni uyu na ni njiguite ndaigua tambara thetikanirio uguo muthi tuiguithaniria haria turanyitana ni haria ha kweheria mundu gwitwo William Samoei Ruto hau twi hamwe ithuothe guku ngite ici ingi ciothe andu kiama ni gifield mundu uria as long as kiama ni kia one time gifield mundu uria gikwenda na andu marore andu on merit nitugo twiga andu maroro on merit ciama ire ko drive guku thi irugamia andu kila mahali ciama ire ko si drive na tukarora andu on merit not based on kiama uguo niguo twetikaniria baratho muthi nigetha tuge na atongoria hingo wenji koguo o kiama kimakete andu ao na tuhe tukorwo tugitikaniria ati guku thi mundu eyethere hari iguru niho turanyitana kama ucio njuge atiriri uguo wa meiga haha twina risk imwe nene muno no twamurethanio ni kindu gigwitwo run off aya magire mo ni kuiguithaniria maguthie marugame othe tugathie tugena run off because surely gutikagera 50+1 uguo twakona number 1 na number 2 magikate na no ukore riri ona Ruto cio turari horo wake number 3 it's a possibility kana number 1 ana number 2 no ni kure risk nende muno tando haha taru for example kugigera mundu gwitwo Ruto number 1 na mundu ungi number 2 riu ni hingo kwa ingirwo thoko ya thuguri tondu number 3 na 4 meguthiko no riu thoko ya thuguri ni waingirwo thuguri ni wanyita so let us not go to that risk here the best thing ni tondu twina numbers to united opposition let us unite to ithuothe na tugie na ngwenda kuhoya muthuri ukuheka gitio muno gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndimuhoye ndimwire atiriri otoguo mundio ori atumikire kunyithania andu aya aikaria andu aya thi maririe na njira ya gitio nigetha tugie na riri tugie na mundu umwe na uhoro wa gutiana kama ico nekarongo gwona kwariria tondu ndigwire akihana ta gucindura muthuri ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndimwire please karongo nditutige bara icio ona nduri wa kirathi kiu nduri wa kirathi kiu ya gutijana na mundu ugwitwo Uhuru muhe gitio tafadhali mekayuka mwiki ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari ori Naroko 101.3 FM mutambo ukimenyithio ni Stanbic Bank
Keep Growing Movement. Tukiaria cigie gukura na gutherema. Andu aingi meciragia o uhoro wa maundu manene ta kuhingura biacara, kugura mugunda, gwaka mucie ona kana kuheo promotion. No mane ati gukura undu-ini o wothe kwambagiriria na makinya o manini. Gukira na gwikira kio wira-ini waku wa o muthenya. Ukiarutaniria kuhonokia mbeca nyingaingi makiria ma uria uhonokagia o mweri. Na nikio Stanbic Bank's Keep Growing Movement yokite. Reke tukungwire makinya manini maria tukinyokagia o muthenya kuma mawira-ini na mithera-ini itu. Maundu maya mothe ni macangagira hari gukinyokia makinya o muthenya rugendo-ini rwa gukura. Na haria hothe uri rugendo-ini rwa gukura, Stanbic Bank marakwira keep moving. Kira ye Mutonya tudika wina ndai sekondi komi reke ndikio ngurikia na ihenya tondu ona point yakwa ni huthu muno andu aya giothe ni maria wega. Ciama cia Mount Kenya ni kuratuika ni ciracokanirira nigetha cithondeke forum ya andu a Mount Kenya ya ciama icio ciothe tondu wa haria rugongo. Na thina uria wi thiini wa opposition blame ria nene muno ingiuga ni ithu Mount Kenya turehete tondu twina kura nyingi pio no tutire na mundu turatwara ungirugama giturwa gia presidency kana legitimately kana legally ungirugama haria korwo twinake andu aya giothe ni mangirahota gwisort. Ndirenda gwiciria ati ciama ici haria ciguthii gucokanira tondu ndiraiguire JB Muturi ni araheirwo wira ucio haria ciguthii gucokanirira angikorwo party leaders acio the no maikare thi macoke moke matwire matire na mundu mangirugamia ona othe makigegirirwo ni gukiregwo tondu wa riri unjire Rigathi ndangirugama unjire Munya ndangirugama unjire JB ndangirugama unjire Matha ndangirugama unjire Wanjigi ndangirugama. Then what are we doing? Tukiri na atongoria acio othe magitutongoria na njira iriku agikorwo matingihota o enyewe guikara mari atano na matuhe mwerekera. Koguo riakwa ni kumahoya metikire tukorwo na mundu ungihota gutongoria ruriri na ungihota kurugamirira kura ici citu nigetha tugithi metha-ini iria maundu maya mangi mothe ni magutuka. Asante. Reke tukinyie ndeto icio ciothe hau na I hope uguo roiga macemania tondu igwe ni maracemania matigoka gutwira ati ndigwite ati mathondeke Hainas Coalition ritwa matigature ritwa ria hiti ritwa riu ni riteo ti ritwa ati turenda. Okay, o hanini Aga University Hospital ni makurorete na magakurumbuia ni makureheire gastroenterologist uria ni mutaaramu wa mathina manda. We uri na mathina manda na guturwo ni nda, kurungurirwo, constipation, kuharwo na stomach ulcers, ona aria makoragwo na mathina ma ini ta hepatitis na gallstones no makarigitwo. Book appointment ndagitari no rigitwo. Uri na Ikuru na matura maria marigiceirie no macerere wabici ciao Westside Mall first floor Nakuru Town tariki 14 August 2026 kwambiriria thaa 3 cia rucini o nginya thaa 10 cia hwaini. Tukareke murimu kana ndariri cia murimu cithie na mbere na guguthumbura. Consultation fee ni ciringi 4,100. Ni undu wa kubook appointment hora 0711 092 594. Aya, thengio no ndoko thina wa baratha ndira kurikia na maundu meri matatu.